Tũkĩhunja matũra matiganĩte kuma gũkũ Nairobi, kũrĩa bunge, gũthiĩ kũrĩa wabici ya kĩgĩna, gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte nginya matũra-inĩ. Na ta ũrĩa tũkwĩraga, ona kũu matũra-inĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcemania na andĩki aitũ a mohoro, korwo ũkĩaranĩria nao mere hihi nĩkĩ kĩu ũreterera mũira budget ĩthometwo. Na twarĩkia nĩ tũgũkorwo tũkĩrora kĩu we ũgwetagĩrĩra nĩkĩo wakorwo ũgĩcemania nakĩo. Na thĩinĩ ta ũrĩa twakorwo tũkiuga, ageni aitũ no megũtũteithia. Tũtirarĩrĩria ũhoro wa finance bill ũmũthĩ, no tũrarĩrĩria ũhoro wa budget, no nĩ tũgũkorwo tũgĩthathaũra ũtiganu wa finance bill na budget nĩkĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora tondũ tũkĩrĩ na ataaramu thĩinĩ wa studio. Rĩakwa ngetwo Ikua wa Mboci, na no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũgerera 22488, oho mĩtambo-inĩ itũ ya Facebook Inoro TV, YouTube Inoro TV, wakwa kĩũmbe Ikua wa Mboci, na tũkĩrĩ na wa Kate Gathoni. Waku magwĩta atĩa? Anjĩtaga TK Gathua, no TK twandĩkĩre Gathua. Harĩa YouTube-inĩ nĩtũgũkorwo tũgĩthoma mawoni maku. Na oho ngĩona mwandĩki witũ wa mohoro na hau, ĩtĩkĩra kwaranĩria nake, ũmũhe uge waku. Na ihinda-inĩ rĩrĩ, mwĩroreri, o ũrĩa twakwĩra, andĩki aitũ a mohoro me mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Nĩ tũrĩ na andĩki a mohoro mehandĩte cemba kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri nĩguo magũkorwo magĩtũtwara na mũtaratara kũrĩa maũndũ ma ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, na kuona atĩ minista wa kĩgĩna nĩwe Njũgũna Ndung'u atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya kũu mathaa ma thaa 9, na koguo kuma ihinda rĩrĩ nginya ithaa rĩu maũndũ no marathiĩ na mbere gwĩthegea kwĩharĩrĩria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro nĩguo matũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa nja wa bunge ya bũrũri nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Wawerũ wa Nyambura, ũrĩa akoretwo ehandĩte cemba nja wa bunge kuma mathaa-inĩ ma kĩroko. Wawerũ, angĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete, tũtarĩrie ũrĩa maũndũ mahuana kũu nja wa bunge, na ũkinyĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Thengiũ mũno Mũthoni, ndĩrakũnyita na njĩra ĩgwete. Na gũkũ bunge-inĩ ya bũrũri mĩhang'o nĩ ya meharĩrĩria ma budget ya mwaka wa 2024 2025, ĩrĩa toguo watarĩria twĩrĩgĩrĩire ĩgũkorwo ĩgĩtemanio mĩarahũka ya mũthenya wa ũmũthĩ kuma mathaa-inĩ ma thaa 9 nĩ minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u. Ambunge nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na gũkinya, no reke ngwĩre, thengia ya maũndũ macio mothe he maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere. Mĩhang'o ya bunge no ĩrathiĩ na mbere ta ũrĩa ĩkoragwo yarĩirwo. Ta rĩu kamĩtĩ cia bunge no cirathiĩ na mbere, na kahinda-inĩ gaka tũranyitanĩra na mũmbunge wa Manyata Gĩtonga wa Mũkũnji, ũrĩa twathara kuma kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa oima. Mũheco, na mbere ya twarĩrĩirie ũhoro wa budget, mĩhang'o ya bunge no ĩrathiĩ na mbere. Ũtarĩrie mwĩroreri mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka na kamĩtĩ ĩrĩa uma. Thank you. Mbere ni kuga asanti na mbuge, of course, thaa ino bunge nĩ ĩrathiĩ na mbere na twĩ gatigatĩ ka thĩinĩ wa committees issues. Thaa ino nauma thĩinĩ wa committee ya housing, tũrathiĩ na mbere kũ finalize final agenda ya 2024 2025 budget, na bado maũndũ mengi mũno marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge. Actually, after bunge immediately, young members of parliament arĩa ngoragwo nĩ chairman wao nĩ magokorwo makĩ launch the strategic plan yao ya mwaka wa kuma 2024 kũthiĩ mwaka wa 2029. So maũndũ mengi nĩ marathiĩ na mbere, and of course mbunge ti thĩinĩ wa preliminary ntheri ĩgendaga na mbere even outside that, na nĩ gĩtũmi ugaga there is committees, over 30 committees here National Assembly, iria ci compilaga the budget na ikainda the budget ĩ complete nigetha yũke ĩthomwo ũmũthĩ by the minister. Hau nĩ ha bata, nĩ ngwendaga mwĩroreri ataũkĩrwo wega atĩ thengia budget, mĩhang'o ya mbunge ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo. No tũkĩingĩra rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kĩĩ wĩrĩgĩrĩire kuma budget-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ? Reke mbuge budget making process nĩ process ya te ũmũthĩ, nĩ process ĩkoretwo ĩkuo for a very long time, na yambagia immediately after budget ya previous budget yathomwa, ĩgaũka ĩkanukangwa tũcunjĩ tũcunjĩ ĩrĩa ĩtagwo supplementary budget, nginya ithaa rĩrĩa tũkathoma rĩngĩ another new budget ya mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte. Ũmũthĩ tũrathoma budget ya 2024 2025, na nĩ ĩrĩa ĩtagwo budget estimate nĩcio irathomwaga. No budget estimate icio ciumĩte thĩinĩ wa proposals iria ciumĩte in different ministries, na nĩ after twavĩtũkia nyamũ ĩtagwa division of revenue bill, arabu nĩ tũkĩte immediately twathoma budget tũvĩtũkie nyamũ ĩtagwa finance bill, ĩrĩa ĩyo ĩkũrũria kũrĩa mbeca cia iria turauga nĩ tũgũtũmĩra thĩinĩ wa budget ikuma. So nĩ process ikoragwo ĩ integrated, na rĩmwe nĩ ĩreguo kwa andũ aingĩ matarerewa process iyo, tondũ ũmũthĩ mbocete thimũ makĩria ya 100 andũ makĩmbĩra, "Mheshimiwa, gwĩthia kĩnyamũ kĩu kĩrathomwo bunge ũmũthĩ." Gũtina kĩndũ tũragwĩthia, gũtina kũgwĩthia kĩndũ. Ũmũthĩ nĩ minister wa Njuguna Ndung'u aukĩte kũthoma estimates iria cio imukinyĩrĩte na ikaga approved, na iria cio wana cie approved igucererua mbeca through the finance bill, alafu tume vau twambie gwika ĩrĩa ĩtagwo amendment according kuria kuringana na flow ya mbeca ũrĩa ĩraũka through the supplementary budget iria ibuataga until mwaka ũrĩa ũngĩ ũkĩte. So niĩ nĩ mũthiu through the budget na I have been part of the process. Number one, reke mbuge our economy thaa ino nĩ ĩronania a better hope kuringana na estimate iria ciumĩte kwĩ the financial institution iria ciĩkaga ranking, nundu already economy yetu for the last one year nĩ ĩkoretwo ĩkĩgrow at a rate of 5.6%. No nĩkĩ andũ mena ciũria na ithabu rĩu rĩa atĩ economy nĩ ĩrakũra, no mũhuko wa akenya ndũra nĩkĩ? No, ũtiganu ũcio ũraingĩrĩra hamwe. Thĩna ya ranking ya economy nĩ gũkorwo atĩ ndĩroragia we individual, ĩroragia ĩrĩa ĩtagwo overall outcome. Koguo no ũkorwo nĩ mũndũ ũmwe kana ĩrĩa athatũ mathondekete economy ĩka grow, lakini bado no tũrauga nĩ tũrenda kuona maũndũ marĩa maravutia mwananchi wa kawaida magĩkĩrĩrwo vinya, nĩgetha wanake mũbuko wake ũgakorwo wĩ sawa, mĩbuko ya andũ acio ĩngĩ ĩgĩkoragwo ĩ sawa. No no mbuge already kindu kiria kia bata ni kuhakikisha budget iria turathondeka thaa ino ti a bigger burden, na nä ĩrainda nyamũ ĩretwo stimulation ya growing of the economy, nigetha ana no atume ĩyo 5.6% na tũthiĩ nginya makĩria ya 10% tethainda rĩrĩa twarĩ na Mwai wa Kibaki. But nĩ bata nĩ clarify mbuge, number one, when twathoma budget, maundu maria ma bata ni what I would call line items cia maundu maria thirikari irenda gwika. So far budget yetu over 30, I mean around 27% irathie kwi mwena wa kithomo, 27%, na hiyo inamaanisha kithomo getu it is becoming quite expensive thiini wa mwena wa thirikari, nundu 656 billion irathie mwena wa kithomo. Na nĩvonerera ta rĩu challenge iria tũrakoretwo twĩ nacio cia arimũ a JSS, icio nĩ igũka igĩkoragwo igĩtatua. Bado kwĩna a lot of debts ikoretwo ciĩ in our university sectors iria ingĩenda gũkorwo igĩũka cleared, ikorwo ii sawa sawa. Bado no tũrenda kuona more things being done gwĩka ĩrĩa ĩtagwa stimulation ya employment ya youth yetu. Na I'm happy ati out of our budget twina maundu ma ĩrĩa ningiuga infrastructure development ĩrĩa ĩgũtethereria employment ya imwana cietu, andũ etu arĩa mena matarĩ na mawĩra, na that is where problem ĩrĩa nene ĩrĩ thĩinĩ wa economy yetu. Kĩũria kĩmwe nĩgetha tũcokie mwaro studio, Mũhesh. Yes. Ihoro rĩrĩa rĩ budget-inĩ rĩa ciringi 600 bilioni cikuma kũ? Ũcoke ũringithanie hau na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca iria tũrongania rĩ, nĩ mathirĩ, na tũrerwo atĩ, in fact, ndĩndĩ ira aratwĩrire atĩrĩrĩ chairman wa budget atĩ harĩ o ciringi 10 iria thirikari ĩrongania, 6. Ciringi 6 irathiĩ. Irathiĩ kwĩ Rĩu tũratigwo na budget. ciringi 3 na mang'otore 9 gũkinyanĩria tabarĩra iria ciothe thirikari ĩngĩenda. Reke mbuge this is a historical problem. Ino nĩ maũndũ magĩte accumulated na makaga accumulated kuma ithaa rĩrĩa twambirie gũkova mbeca nginya thaa ino mũnthĩ tũrĩ. Na nĩ ngiuga nĩ mbĩcĩ gũkoretwo kwĩna conversation nene mũno mwena wĩgiĩ ũkombi wa mbeca wa thirikari. No it is a fact tũtingĩnuka tuge nĩ twakanja ũkombi wa mbeca. Kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ kuhakikisha ũkombi wa mbeca cietu nĩ ũrathiĩ in tandem na mwena wĩgiĩ development ya maũndũ marĩa tũrenda gwĩka na marĩa marakonja more improvement in the economy. Ta rĩu no ngwĩre for a fact, kĩndũ kĩa mbere, agriculture thaa ino monete mbeca cia fertilizer ciĩkĩrĩtwo na ikongererwa, but the fact of the matter is nĩ lazima thirikari ĩkaroria yone input ĩrĩa ĩrekĩra thĩinĩ wa mbeca cia budget mwingi ũkĩruta ũgoti kana nĩ ũra commensurate. na nyamu iretwa improvement ya production ya mwena wa agriculture. Na taru arĩmi etu marutirwa mbeca iria marekirirwe cia urimi wa kahũa, thirĩ icio cia kanjwa tutikarũngamĩre vau, tuthie na mbere twambe tumenye mbeca icio, akorwo kwĩ mũndũ wa misappropriatire, andu acio nĩ magĩgũkorwo magĩocerwa atua. Lakini nĩ wega mũrĩmi ndagakue burden icio akĩgendaga na mbere, and that is very important. Yes. Thank you muno, Gitonga wa Mukunji, mũmbunge wa Manyata. Wacoka Embu mageithie wera twĩ Hao hamwe. Wanasema tu form ni kujituma. Sasa reke na njĩra nguhĩ tũnyitane na mũmbunge wa Kĩgumo, Mheshimiwa Munyoro. Karibu sana, mheshimiwa. Ah, thank you muno. Tukoretwo nawe kũrĩa kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna, no macio nĩ kiumia twerekeire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa budget. Mũikari wa Kĩgumo eregĩrĩre maũndũ marĩkũ kumanagia maũndũ marĩa megũtemanio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwana wanyu wa Murang'a, Professor Njuguna Ndung'u? Thank you muno. Wa mbere, kindu kiria ithuĩ twetereire ta andũ a Kĩgumo nĩ mbeca cia Mau Mau, tondũ bara icio nĩ ũrĩa ikoretwo ihuana, na nĩ twarĩtie na chair wa budget na agatwĩra nĩ arenda gũtwĩkĩrĩra mbia. Tũrenda gũ confirm ũmũthĩ ciĩho 5 birioni, tondũ bara icio tũrenda cirĩke. Kĩndũ kĩngĩ twetereire nĩ mbeca cia kahũa cia Cherry Fund, tondũ nĩ twerirwo nĩ tũkuongererwo 2 birioni, twahetwo 4 birioni cihinge 6 nigetha mathirĩ maitũ makĩhote gũkĩrĩhwo, na nĩ tũraigua ta mbeca icio ciĩho. No tũratanya atĩ nĩ tũgwĩkĩrĩrwo mbeca kũrĩa KCC nĩ ũndũ wa bei ya iria. Thirikari ĩno nĩ ĩririkanaga tũgĩcaria kũrĩa ũhoro wa guaranteed minimum returns, na nĩ tũrenda kũmenya kana nĩ twĩkĩrĩirwo mbeca nĩgetha narĩo iria rĩtuĩke maheane thogora, tondũ twaugĩte iria rĩtikanagũrwo thĩ wa ciringi 50. Ũguo nĩ maũndũ maingĩ tũragĩtanya, na nĩ twetereire gũthikĩrĩria mũno tũkĩmenye kana nĩ tũkũhingĩrio maũndũ maitũ. No ũndũ wa bata mũno nĩ mbeca citũ cia bara icio cia Mau Mau. Nĩ tũrerĩtwo nĩ tũkwandĩkĩrwo rimũ, no tũratanya ona icio nĩ mekĩrĩte ũguo. Ndigwĩciria nĩ egũgĩtũreti down mũndũ witũ TCS. Kĩmwe tu, ndaiguire ndĩndĩ akiuga atĩ icigo cia ũmbunge nĩ cigũthukĩrwo ciringi 50 mirioni cia gũtambia thitima. Nĩ cikũigana makĩria Kĩgumo? Reke ngwĩre, by the way, ũngĩtara constituency ĩmwe kena ciringi 50 mirioni, cira budgetetwo 14.5 birioni, na project ta rĩu, project nyingĩ twĩkaga cia thitima, ta rĩu ĩrĩa tũrarĩ kũhingũra rũgongo rũraya ĩrarĩ 9 mirioni. Ũguo nĩ kuga tũgĩkorwo na project ya 9 mirioni, 5, 6, no tuone project ĩngĩkinya 10, na ĩyo nĩ ta equalization fund. Na nĩ ũndũ wa mbere gũtirĩ gwekwo ũguo tũkaheo mbeca cia thitima o constituency, nĩyo nĩ igũrũ ya mĩbango ĩrĩa twĩho, tondũ already twĩna project iria twĩkĩrĩte tũgũthondeka thitima. Thank you mũno, Munyoro. Wacoka Kĩgumo na Mũrang'o ũmageithie. Thank you mũno, na ikari akwa mamenye no tũramarora, na kinya nĩ mũrake nĩ tũrandĩka report ya finance bill. Hau atĩ. No mũkũmĩona. Eh. Nĩ tũthiĩte, tũrarĩ na public participation na no mũrokaga, na mũtigeciria atĩ tũtinathikĩrĩria na andũ arĩa maratũheire mawoni tũtikũmahũthĩra. Tũkĩandĩka report twaranaga na mawoni marĩa meho. Ũguo tũrerwo atĩ mwĩrĩtwo ĩhĩtũke ũrĩa ĩrĩ nĩ ũndũ ũtegũkinyanĩra. Gũthikĩrĩria ũhoro wa mũhuhu na maheni, ithuĩ tũtirĩ ta rĩu ĩyo ĩngĩkorwo nĩ ũririkanaga last year housing levy yarĩ ko ĩ 3% na yacenjirio nĩ kamĩtĩ ya finance to 1.5. Ona rĩu mawatho maya meho nĩ kũrĩ already tũramenya nĩ tũgũthiĩ tũrorete, no ndigũkĩmwĩra tondũ nĩ riboti tũrandĩka, tũthiĩ tũmĩthome tũtigĩrĩre twamĩrehe ũrĩa yagĩrĩire. Asante sana. Thank you. Thank you mũno. Ũcio nĩ mũmbunge wa Kĩgumo. Na tondũ ndirĩ woike, twĩna wandia wa Mũrĩithi, reke ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha atirihe na ndagĩka 1 nĩgetha ndagakĩone ta ndarĩa mwaro ndĩ wika. Wandia, ambunge no marathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ onao nĩ mehokete atĩ mĩtaratara ya kũgacĩrithia matũra marĩa moimĩte nĩ yakinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ kĩũndũ kĩa bata na nĩ gĩthukĩirwo mbeca nyingĩ kũrĩa matũra-inĩ, na ũkona hau hau ha Sheriff Sheriff waria nao. Waria na kaci. Ta rĩu mũmbunge wa Kĩgumo akiuma aba ndagĩka nini akorwo auga atĩrĩrĩ, ta rĩu ithuĩ nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tuongereirwo kĩgĩna, na kuongererwo kĩgĩna thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge nĩ kuga atĩ kĩgĩna kĩu rĩu maũndũ marĩa matarabotaga gũkinyanĩria andũ arĩa mamathurire nĩ marĩbotaga kũmakinyanĩria na njĩra ya raithi. Ta rĩu nĩ ũkoraga ambunge aya makĩrwo magĩteta ũndũ ta kũbeana basarĩ, makauga gĩcigo gĩakwa kĩa ũmbunge andũ aingĩ ona makĩria kĩbeana, koguo kwĩyo mongereirwo kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ megũkorwo magĩteithĩka na ũgagĩkorwo nĩ ũndũ mwega. Tukithiaga na mbere Muthoni twi thiini wa bunge turathio na mbere tukiroraga maundu megie budget kana kuthomwo kwa budget muthenya wa umuthi no toguo twagikorwo tukiigua ambunge acio ni ati mibango ya bunge no irathie na mbere o ta mutugo gutiri undu urarugama kamiti cia bunge no irathie na mbere ni tondu ona budget igikithomagwo bururi no nginya ugikithie na mbere na koguo ibinda-ini riri ritekure marigu ngwenda kunyita ugeni wakiri Robert Robert nigu Kamwara na nigu agĩatĩtarĩria atĩrĩrĩ kuma gĩkĩra-inĩ kĩa ũthuthuria rĩ kana wĩta wakiri Kamwara no nyende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ kĩgĩna gĩkĩ kana budget ĩno ĩrathomwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na indo iria irabutio nĩ kũrĩ na bonge iria ciongereirwo mbeca nĩ kũrĩ na iria itunyĩtwo mbeca kumana na maundu maria mukiuga ma kiwakiri na kana uthuthuria wa thiini uria mukenya ringi no tukorwo tugitaririo guku nja no tutirerewa kwi bandu kwina kaundu na tutaranyita no nyende tutaririe atiriri kumana na bonge iria ciongereirwo mbeca ri na kana iria ciongereirwo mbeca i mukenya arabota guteithika atia tuthathaurira na njira ya raithi. Ungirora budget ya mwaka uyu hena maundu macenjetio hanini tondu hena project ya thirikari ya gwaka manyumba iyo ni ihetwo kipaumbele na hena maundu mangi matinĩtio mbeca kindu ta mbeca cia kuhuthika guthondeka mabarabara nitinĩtio mbeca no ina budget nene so maundu ma guthondeka barabara maundu ma githomo na maundu ma ugitĩri ya mwĩrĩ na maundu ta mau na thirikari ugitĩri wa thirikari macio nĩ mahetwo kipaumbele na nĩ wega tondu mau nĩmo maundu magĩrĩirwo no kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kũrora mahũthĩro ma mbeca ici iheanĩtwo budget-inĩ ikũhũthĩrwo atĩa na nĩkĩo tũrona Auditor General nĩ aroka kwaria na akauga nĩ arenda kũheo budget ya kũigana nĩguo ahote kũbuatĩria mbeca ici irahũthĩka atĩa nĩguo tuone kana hena kĩndũ andũ makũhota kũhonokia tondu ũngĩrora budget nĩ nenehete na mbeca kũrĩa tũraruta mbeca gũtiraneneha tũratigara o hau kana okorwo ũngĩrora andũ matirĩ na mbia so no tũhote gũsave kĩndũ nĩguo budget next time tũgĩũka gũthondeka budget ĩkorwo ĩ njega na maũndũ ma gũtindaga tũgĩthiĩ supplement gũtindaga supplementary budget tũkahithaga maũndũ na kũu tiagĩrĩire ũguo so kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kũhakikisha atĩ Auditor General nĩ ararora mabuku ti kũrora mabuku ma mĩaka ĩtano mahĩtũkĩte no current expenditure mwaka ũgĩthira ũguo agoka akarora na tukamenya mbeca ciahũthĩka atĩa. Wakiri gukiroro tatari wuga current expenditure na ici nĩ ciugo kwi mukenya ringi ciendaga kuthathaurwo na makiria kana niguo agikorwo akimenya muno makiria uguo ni kuga atia riria woga expenditure urauga kigina kana mbeca iria irabuthika ta tutaririe atiriri wakiri tukirora mbeca iria irabuthika ri na mbeca iria twi nacio ithabu riu ni riraingirana na o toguo watariria ni turabataranĩka mbeca nyingi na mbeca ici turabatara gwikia thiini wa kigina ri akenya menacio. Ũngĩrora Kenya matirĩ na mbeca cia kũigana tondũ nĩ tũrabanga andũ makũruta mbeca kuma igoti-inĩ na ũngĩrora igoti rĩrĩa andũ mararĩha kambuni icio tũrauga ihũrwo igoti kambuni icio nyingĩ nĩ kũhingwo cirahingwo. Ũngĩrora wega kambuni nyingĩ okorwo nĩ maũndũ ta ma VAT okorwo nĩ maũndũ ta ma corporation tax harĩa mbeca ciumaga cia makambuni kambuni icio nĩ kũhinyĩrĩrĩka cirahinyĩrĩrĩka na ũngĩrora budget ĩno mbeca iria iheanĩte na maũndũ ma manufacturing yani gũkũria kambuni na makambuni ti nyingĩ nĩ mbeca icio ithiĩte thĩ so kĩndũ tũngiuga current expenditure tũraria ũhoro wa mahũthĩro ma ta mĩcara mathabarĩ na kĩ na hena capital expenditure icio nĩcio cia gwaka mathukuru gwaka mabarabara so hĩndĩ ĩrĩa marathondeka budget nĩ wega makaroraga nĩkĩ gĩa future na nĩkĩ gĩa current tondũ okorwo tũrahũthĩra mbeca ciothe na maũndũ ma thaa ici kũrĩha mĩcara gũthiaga mathabarĩ na gwĩka ta maũndũ ta mau icio nĩ maũndũ macio nĩ maũndũ matarĩ na long term health no tũngĩambĩrĩria kuga mabarabara magũthondekwo mathibitarĩ mathondekwo macukuru magũteithia mĩaka ĩyo generation icio ingĩ igoka. Tukirora tugaga atiriri kana kuratuika atiriri gukoragwo indo iria irabutia mukenya ta riu ugitiri irio ugitiri wa bururi ugima wa mwiri kithomo Icio nĩ indo cia bata iria no nginya ingĩkorwo ikĩrorwo o thĩinĩ wa budget ĩyo yothe. Ndiũĩ kana we wĩ tawe wakiri, indo icio nĩ iroretwo thĩinĩ wa budget ĩno ĩrathomwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ iroretwo ũrĩa? Kuga ma nĩ iroretwo, tondũ okorwo nĩ gĩthomo, gĩthomo kĩna budget njega, okorwo nĩ ũgitĩri wa mwĩrĩ ĩna budget njega. No o ũguo tauga nĩ tũkwenda kũmenya budget nĩ yathondekwo, no mbeca icio nĩ ikũhũthĩrwo gũthiĩ ũhoro wa ũgiti wa mwĩrĩ, thibitarĩ nĩ igũthondekwo wega, kana nĩ gũkorwo na ndawa, kana mũndũ agũkorwo agĩthiĩ akua rĩngĩ akeragwo wĩna NHIF, wĩna NSSF, ũgacoka thibitarĩ rĩngĩ, ũgathiĩ thibitarĩ ĩkabidi ũgathiĩ thibitarĩ ya private. Okorwo nĩ gĩthomo, nĩ ũkũhota gũkorwo na mbeca cia kũigana nĩguo ciana ithiĩ cukuru na citigagũtira cikĩingatwo cukuru, maũndũ ta mau, yeah. Nĩ ngatho mũno wakiri nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, nĩ twacokia ngatho. Aya Muthoni, ũguo nĩguo maũndũ mabana ihinda-inĩ rĩrĩ, na tũkĩthiaga na mbere na kũthathaũra gũkĩthathaũra maũrĩa ũrĩa maũndũ marakĩthiĩ na mbere makĩumĩragia kana marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Ririkana ithaa rĩa thaa 8:30 nĩrĩo tũrerĩgĩrĩra tũrerĩgĩrĩra budget ĩno ĩkorwo ĩkĩthomwo, na koguo mũkenya nĩ egũgĩkorwo agĩtaũkwo ona mũno makĩria rĩrĩa ĩgũkĩanjia kũthomwo maũndũ marĩa makĩmũbutĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ kũragĩkorirwo na akenya gũkĩgĩa na mawoni mao, na koguo rĩu no gũgĩeterera tuone budget ĩno thutha wa kũthomwo maũndũ marĩa megũgĩkorwo magĩcenjia na kana mawoni marĩa mũkenya aragĩkorirwo akĩgweta gwakinya nĩ kiumia gĩũku, kana rĩrĩa budget ĩno ĩgagĩkorwo ĩkĩrutithio wĩra, kana maũndũ macio nĩ magakorwo mabutĩtio. Njikie mwaro, njokie mwaro kũrĩ we Muthoni mwena wa studio, na ithuĩ tũthiĩ na mbere gũkũmathĩra gũkũ mbunge marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Thengiũ mũno Mase Wandia mũrĩ hamwe na Wawerũ wa Nyambura nĩ gũkorwo maitho maitũ kũu mwena wa mbunge ya bũrũri kũrĩa wa kĩrĩa budget ĩgũkorwo ĩgĩtemanio mathaa-inĩ ma thaa 9. Na gũkũ studio, mwĩroreri, nĩ tũrĩ na athathaũri arĩa onao magũkorwo magĩtũteithĩrĩria ona ithuĩ nĩguo tũgĩkorwo tũkĩhota gũtarĩria na njĩra ĩgwete nĩguo gũgĩkorwo gĩtaũkwo nĩ ciĩgiĩ budget ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ageni arĩa tũrĩ nao ũmũthĩ, wanjĩra na mwena wa ũmotho mũthia-inĩ kũrĩa twĩna Mwangi Kĩoni ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mathabu wa Ice Park. Ũcio nĩ ũmwe wa ageni arĩa tũgũkorwo tũrĩ nao. Ũcio ũngĩ nĩ Mũrĩithi Ndagĩta, nĩ MCA wa kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ na kũu nĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na oho nĩ tũrĩ na Stephen Mbogua ũrĩa nĩ mũmemba wa kanjũ ya LSK na nĩ wakiri, na onake nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria ĩ hihi kĩama kĩu kĩa LSK nĩ maũndũ marĩkũ gĩakorirwo gĩgĩkinyia kũrĩa mbere. Na oho mũthia mũthia nĩ tũrĩ na CPA John Miano ũrĩa onake nĩ mũthũrimi wa mathabu. Na acio nĩ ageni arĩa tũrĩ nao gũkũ nĩguo tũkorwo tũgĩgũteithĩrĩria gũtaũkwo wega ciĩgiĩ bajeti ya bũrũri. Ngatho cia mwanya Kate, toguo wakorwo ũgĩtarĩria ageni aya nĩ megũtũteithĩrĩria. Nĩ twakorwo tũkĩona kũrĩa bunge ageni kana ambunge arĩa magĩkorwo makĩaria na Wawerũ wa Nyambura oro ũndũ ũmwe na Mace Mũrĩithi, na twagĩkorwo tũkĩigua hĩndĩ ĩyo wandi yakĩrĩkĩrĩria mwaria wa thutha nĩ auga maũndũ megemainie na mahũthĩro ma thirikari. Nĩ akorwo akĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo current expenditure, mbeca iria cikĩhũthĩkaga rĩngĩ na maũndũ matiganĩte, no mũno ahutia development expenditure iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩtura maũndũ ta barabara, mathibitarĩ, nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrorwo na njĩra ya mwanya. Na nĩho akorwo akĩũria mũthathaũri wa mathabu ma thirikari nĩwe gũgĩtwo Margaret Nyakong'o akorwo nake kana Nyakang'o akorwo akĩrora na mathabu maya magekagwo mbere ti thutha wa mĩaka ta 5. Mau na mangĩ maingĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria cikĩgiĩ budget. No nĩgetha twambĩrĩrie budget ĩno, Kate, nĩ wega mwĩroreri witũ tũkorwo tũkĩmũthereria hihi kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo keheri-inĩ kana budget ĩrĩa tũkĩrĩ nayo ya mwaka wa kĩgĩna ya mwaka wa 2024 mwaka wa 2025 nĩ mbeca cigana. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwara ĩmwe ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtarĩria. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ budget ĩrĩa tũkĩrĩ nayo kana ĩrĩa ĩkĩbangĩtwo nĩ budget ya mũigana wa ciringi tririoni 4.06. Koguo budget yothe nĩ tririoni 4 ĩrĩa ĩgĩbangĩirwo gũkorwo ĩkĩhũthĩka. Na hihi thirikari hakĩrĩ na magoti marĩa ĩrerĩgĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩrogota kũgerera rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA. Magoti mau marakĩrĩ ma tririoni 2.92. Na oho hena mbeca itakinyanĩire, na haha twĩna kĩũria, Kate, tondũ nĩ tũrakĩona kwĩna andũ maraheana mathabu matiganĩte, na nĩkĩo marauga kwĩna birioni 500, kwĩna ũngĩ ũrauga nĩ bilioni 508, kwĩna bilioni 540. Hau nĩho athathaũri aitũ mekũingĩrĩra nĩgetha matũteithĩrĩrie twambe tũtaũkwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa mbeca cigana. Na hihi Kate, to aya tu nĩ tũkũrora mbeca ici cikoretwo cigĩthiĩ atĩa, no tũkorwo tũkĩrora hihi nĩ a magunĩkĩte kana arĩa makĩamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ arĩa marakĩoneka ta megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra mbeca cia mwanya. Na kũringana na budget ĩno ndĩrona amwe arĩa magunĩkĩte nĩ thirikari nene, tondũ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkĩamũkĩra ciringi tririoni 2.39, kũrĩa onayo ministry ya gĩthomo nĩ ĩmwe ya iria igunĩkĩte na njĩra nene, kuona ĩkuĩte gĩcunjĩ kĩa hakuhĩ 25 harĩ igana gĩa budget ĩno yothe, na ĩkuĩte mũigana wa ciringi birioni 700 nĩguo kũhota gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte, o hamwe na wandĩkani wa arimũ kũrĩa TSC. Na arĩa angĩ magunĩkĩte nĩ ministry ya ũrigiti ĩrĩa yamũkĩrĩte ciringi birioni 131, o hamwe na ministry ya kĩgĩna ĩrĩa onayo yamũkĩrĩte ciringi birioni 146. Na harĩ icio nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra nene kĩgĩna gĩa thirikari. Thirikari ici nĩ twakorwo tũkiuga thirikari ĩhetwo, thirikari nene ĩhetwo 2.93 trillion, na icio nĩ mbeca iria igathĩkĩirwo thirikari nene. No tũgũkorwo tũkĩrora iria ihetwo thirikari cia county, no ĩndĩ thirikari nene ĩhetwo kĩgĩna kĩu gĩa 2.93 trillion. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa 2.93 trillion, toguo watarĩria Kate, tũkĩrĩ na rũhonge rwa wathani rũrĩa rũhetwo 2.3 trillion, twĩna rũhonge rwa magoti rũrĩa rũkĩrĩ na 24.6 billion, na wakiri nĩ egũkorwo agĩtwĩra kana ici nĩ igũkorwo igĩteithĩrĩria makĩria harĩ rũhonge rũrũ rwa magoti. Tũrĩ na mbunge ya bũrũri nayo ĩrĩa ĩkĩhetwo kĩgĩna mũigana wa birioni 46.6. Na tũrĩ hau tũgĩthiĩ na mbere, hena kĩũria tũgũkorwo tũkĩũrania, hena wabici cia thirikari kũrĩa nĩ gũkĩrĩ na wabici ya president, mũnini wa president, ngwĩciria no ũkorwo ũgĩtũtwarithia naguo mwena ũcio tuone kĩrĩa makoretwo makĩamũkĩra. Icio iria irendekithio makorwo makĩamũkĩra budget-inĩ ĩgũkorwo ĩgĩthomwo nĩ atĩ thingira wa iregi wendekithĩtio ũkorwo ũkĩamũkĩra birioni 9.5, na harĩ icio wabici ya president ĩramũkĩra birioni 5.1, nake ya mũnini wake ĩkamũkĩra birioni 4.8. Nake nyabara wa maminista nĩwe Musalia Mudavadi, wabici ya ĩyo ya nyabara wa maminista ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra birioni 1.1, na icio nĩ mbeca itanyĩtwo gũteithĩrĩria wabici icio gũthiĩ na mbere na mĩtaratara kana na maũndũ matiganĩte rungu rwa wabici icio. Kate, hau harĩ ona kĩũria kĩrĩa yumĩria na athathaũri aitũ arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio nĩ megũkorwo magĩtũteithia ngũrani ya mbeca ici ya kĩgĩna gĩa president na kĩgĩna gĩa State House nĩkĩ. Twarora State House nĩ tuona ĩkĩhetwo 9.5 billion, na twarora wabici ya president ĩhetwo 5.1 billion. Andũ aya maikaraga hihi wabici ici nĩ igĩrĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩteithio gũtaũkĩrwo makĩria twakĩrĩkia gũkĩingĩrĩra ndereti-inĩ thĩinĩ kamĩrĩ. No tũgĩthiĩ na mbere Kate, nĩ tũkũrora thirikari cia county nĩ ikoretwo cirĩ na mateta makiuga mongererwo kĩgĩna, nĩ kwendekithagio makinyĩrio birioni 390, ĩndĩ nĩ tũrona hau kabere makĩoya birioni 380. Ũmũthĩ ũyũ mendekithĩtio makorwo makĩamũkĩra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ birioni 400. Twakiuma hau Kate, nĩ tũkũrora na ihenya ministry cigana ũna nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ. No tũkĩambĩrĩrie na ministry ya gĩthomo. Na Kate, ndarora ta ũrĩa ũtarĩirie harĩa mbere, ministry ya gĩthomo yamũkĩrĩte birioni 700, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ igana. Igana rĩrĩ nĩkĩ? Nĩ tririoni iria 4 cirĩ thĩinĩ wa bajeti ĩno ya thirikari. Twarora kwĩna gĩthomo kĩa natharĩ kĩrĩa kĩhetwo birioni 142. Twĩna gĩthomo kĩa mũthingi nĩkĩo tugaga primary education, magakĩheo birioni 29.9. Gĩthomo gĩa secondary nĩ kũrĩ makiugaga secondary, nao makĩhetwo birioni 103. Tukĩrĩ na gĩthomo gĩa kothi cia moko nĩkĩo twĩtaga gĩthomo gĩa TVET, nao nĩ makĩamũkĩrĩte birioni 30.7. Twathiĩ gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ, nĩkĩo tũkiugaga tertiary, nĩ makĩhetwo birioni 127.9. Rũhonge rwa wandĩkani naruo nĩ rũkoretwo na maũndũ, nĩ tuonete arimũ a JSS magĩkorwo magĩthiĩ makĩrũrũngana nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩaga kĩgĩna, no nĩ kũrakĩgĩire watho nĩ ũndũ wa TSC gũkorwo ĩkĩheo kĩgĩna gĩkĩ kĩa birioni 358, makorwo arimũ aya makĩandĩkwo na na mandĩkwo biũ, tugaga permanent and pensionable, no Gĩkũyũ tũkiugaga mandĩkwo biũ. Na mũico nĩ kũrarĩ kĩgĩna kĩrarehaga ngucanio gĩkĩgiĩ kwehererio irio cia ciana cia thukuru, kĩrĩa gĩgĩtengeirwo kana makĩhetwo ciringi birioni 3.5. Hihi nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kĩti hana atĩa? Nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ onao nĩ ĩgunĩkĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ĩthukĩirwo gĩcunjĩ kĩa kana birioni 146. Ĩyo nĩ birioni 146, icio nĩcio ithukĩirwo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ĩndĩ ti toguo tũronania atĩ birioni 16 nĩ birioni 146. Na harĩ mbeca icio, ateithĩrĩria a matũra nĩ arĩa makoretwo magĩthiĩ mĩciĩ nĩguo kũrora mĩrimũ ĩtiganĩte, makĩria harĩ mũtaratara ũrĩa wakorirwo ũkĩrugũrio nĩ president, au magũkorwo makĩamũkĩra birioni 2.5. Nao arutwo a ũrigiti magũkorwo makĩheo gĩcunjĩ kĩa birioni 3.7. Nayo tabarĩra ya Linda Mama ĩkĩamũkĩra birioni 3.7. Na tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ministry ya ũrĩmi. Nayo nĩ ministry ĩmwe ĩrahutia andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ kaingĩ tuga ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri, na koguo ministry ĩno ya ũrĩmi nĩ ĩkoragwo ĩkĩhutia gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ nĩyo yandĩkĩte andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũkĩanjĩrĩria, nĩ tũrona atĩ ũtabarĩri wa ũrĩmi ta mbamba na sunflower, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ nĩ ĩrenda gũkũria ũrĩmi wa mbamba na sunflower, na makĩria sunflower, nĩguo bũrũri ũkorwo ũkĩhota gwĩthondekera maguta ma gũkũ bũrũri-inĩ, o hamwe na mbamba nĩ ũndũ wa gwĩthondekera indo kana nguo gũkũ bũrũri-inĩ. Na ministry ĩno ya ũrĩmi ĩhetwo mũigana wa birioni 79.8, na guoka nĩ rĩu ũrĩmi ũcio wa mbamba, gũkũria ũrĩmi wa mbamba na sunflower, ikamũkĩra ciringi birioni 12. Nakĩo kĩgĩna gĩa kahũa, nĩkĩo Cherry Fund, nĩkĩo nĩ ciringi birioni 2, na nĩkĩo nĩ gĩgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Na oho mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa cukari nĩ rũgathĩkĩirwo ciringi birioni 1, nĩguo gũteithĩrĩria atĩ nĩ twarirũkia rũhonge rũrũ rũrĩa kwa ihinda rũkoretwo rũkĩonekana ta rũrathiĩ na thĩ kana nĩ ta rũrathiĩ na mbere gũkua. Namo mahiũ marĩa makuĩte, andũ arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũcio nĩ magũkorwo makĩamũkĩra ciringi birioni 1.5, nĩguo gũkorwo magĩteithĩrĩria andũ arĩmi acio kũmacokereria hathara ĩrĩa mangĩkorwo magereire. Nayo tabarĩra ya Galana Kulalu ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra ciringi birioni 1.3. Na mwĩroreri, icio mau no mathabu mamwe kana icio no mbeca imwe igũkorwo ikĩheanwo kũrĩ honge itiganĩte cia thirikari. Na toguo wakorwo ũgĩtarĩria, Kate, nĩ wauga wega mũno, no tũcoke hanini tũhutie he ũrĩmi. Thirikari nĩ yaugire kũgerera mbeca iria ĩkoretwo ĩkĩheana cia gũgĩteithĩrĩria thĩinĩ wa gũteithia rĩngĩ kũgũra kĩndũ ta fertilizer, thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkĩheana ciringi ĩngĩ na ĩngĩ birioni 10. Ici nĩ cia kũnyihia thogora wa fertilizer. Na ũkĩririkane ciumia cigana ũna kana mweri mũhĩtũku nĩ tũkoretwo na ngucanio ĩkĩgiĩ fertilizer, na arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio no megũtũteithia gũtaũkwo. Arĩa merirwo marĩhwo nĩ makorirwo makĩrĩhwo mbeca iria ciagĩrĩire, nĩ mamũkĩrire birioni ici 10 rĩ, nĩ ciganĩte gũkorwo cikĩteithia thĩinĩ wa thogora wa fertilizer ĩno? Oho tũkĩrora hau kĩti thĩinĩ wa ũrĩmi, ndakĩona ũkĩaria ũhoro wa Galana Kulalu. Ĩno nĩ ĩrĩa ĩgĩteithagĩrĩrio nĩ thirikari gũkorwo ĩkĩrĩma na njĩra ya irrigation kana gũitĩrĩria maĩ. Na haha thirikari nĩho yauga yanyihĩria arĩmi thogora wa fertilizer, mwaka wa 2023, mwaka wa kĩgĩna, nĩ makorirwo makĩgetha makũnia mirioni 45. Na twaringithania na mwaka magetha marĩa maragĩkorirwo makĩgethwo, tũrakĩona nĩ thirikari ĩkĩheana ithabu rĩa ngũnia ĩngĩ na ĩngĩ mirioni 65 nĩcio irakorirwo cikĩrĩmwo kana cikĩgethwo kumana na kũnyihĩrio thogora wa ũrĩmi. Ici na ingĩ nyingĩ nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩhinyia ta ũrĩa tũkwĩrire. Twĩna andĩki aitũ a mohoro kuma matũra matiganĩte bũrũri-inĩ wothe wa Kenya. Tũrĩ na arĩa makĩrĩ kũrĩa bunge, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura, makĩrĩ na Macĩ wa Ndia, tũkĩrĩ na Wanjirũ wa Meta na andĩki aingĩ matiganĩte arĩa megũtũtigĩrĩra atĩ budget ĩno hatirĩ gaturumo gegũkũhĩtũka, nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Na kumania na hau no tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ, nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. No tũtanathiĩ kũnene, Kate, reke twambe tũteithio nĩ athathaũri aitũ gũtũtarĩria deficit ĩno ĩragĩa kĩũria kana mbeca ici cinyihĩte. Nĩ cigana? Nĩ ici mirioni ma, birioni 500 ĩ, nĩ birioni 508 ĩ, nĩ birioni 514 ĩ, nĩ cigana? Nĩ ndĩramenya CPA Mĩano, ndĩrona o akĩinia mũtwe. CPA Mĩano, no ũkorwo hihi ũgĩtũteithĩrĩria ũtwĩre, na CPA toguo tũgũkĩmũtarĩirie nĩ ũrĩa ũikarĩte hakuhĩ naniĩ, akorwo agĩtũtarĩria mbeca ici nĩ cigana. Thengiũ mũno, Ikua wa Mbuci, na nĩ ngatho kũrĩ Inoro nĩ gũgĩtũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo wagweta, njĩtagwo CPA Mĩano na ngiumĩte kũrĩa gwa Format Accounting. Ndĩrarĩ director wa Kenya National Trading Corporation kana KNTC, na nĩ ndĩrakĩrĩ kamĩtĩ ya finance ya parastatal ĩyo, na ngakorwo kamĩtĩ ya technical, ona ndanakorwo chairman wa parastatal ĩyo, hetwo wĩigĩrĩrĩki nĩ board directors arĩa angĩ ndĩ ta kĩndũ gĩtagwo sessional chairman. Na koguo maũndũ ma budget nĩ ndabarĩire kumana na parastatal ĩmwe, na he maũndũ marĩa mũndũ agĩkaga nĩgetha wone budget nĩ yakinyanĩra kana nĩ yekwo evaluation kana nĩ yatuĩka ya kũhinga ũrĩa mũraugire. Na ngĩaga kũhinga rĩ, tondũ ndĩkĩagaga gũkinyanĩria, no nginya mũkĩrore maũndũ mbere na mũgerie kũnyihia deficit, tondũ kaingĩ mwahota kwaiya kũrogota mbeca nini gũkĩra iria mũratanyaga. Ngĩcokia kĩũria gĩaku, nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũringana na mathabu maya, na nĩ ũkuona chairman wa budget ũgwĩtwo mũthuri ti Ndĩndĩ Nyoro, makoretwo mathiĩ maka adjust kidogo, maka adjust kidogo, no kũringana na mathabu marĩa mararĩ kuo ira, marĩa niĩ ndĩreroreire, twarĩ na deficit ya ciringi birioni 540, 540 billion thereabout. Neyo nĩ ĩrĩa ĩtarĩ ĩtakinyanĩire. Thaa ici deficit ĩyo kwaiya nĩ ĩkaneneha mbeca ciaga cingĩaga kũrogotwo na njĩra ĩrĩa ĩratanywo, especially kĩndũ gĩtagwo Lafacaf kĩngĩũka go play into place. Lafacaf nĩ ĩrĩa yugaga atĩ ũngĩambatia tax regimes kana percentages cia tax, collection of revenue against the GDP nĩ kũnyiha ĩnyihaga. Koguo kwaiya kũringana na ũrĩa economy ihana rĩ, na hĩndĩ ciothe matanya ma budget to nginya atĩ mũrogote mbeca kũringana na ũrĩa mũratanyĩte. Kaingĩ nĩ gũthiĩ cithiaga thĩ. Ta rĩu KRA nĩ ĩraremirwo kũrogota 300 billion mwaka ũyũ wa kĩgĩna ũyũ tũrĩ wa 23 24, ona mwaka ũyũ ũngĩ no tũtanye. Koguo 540 nĩ tũgũgĩcoka tuongerere iria cigakĩremeka kũrogoteka kũngĩkinya atĩ Lafacaf nĩ yoka into play, which is expected. Na tutanauma hau, no nyende bwana CPM Miano ũtũtarĩrie nĩguo tũkinye ũmũthĩ atĩ minister wa kĩgĩna nĩ arekinya kũrĩa bunge-inĩ gũtemania budget, mũtaratara ũcio woete ihinda rĩigana atĩa nĩguo tũkinye atĩ ũmũthĩ nĩguo budget ĩrarekererio? Nĩ kĩũria kĩega. Andũ meciragia budget, it's a one day event. Budget ti event kana ti igongona. Budget ikoragwo ĩrĩ process, na yanjagia o rĩrĩa twatemania ĩno mwaka wa kĩgĩna ũkambĩrĩria, July 1st. Kuma hau nyingĩ rĩu twanjagia gũtanya the budget ĩrĩa ĩngĩ o mweri wa kanana. Koguo budget nĩ ĩkoragwo, budget process making ĩkoragwo ĩrĩ process ya kahinda kanene. Na yũkaga nĩkĩ? Yũkaga hĩndĩ ĩrĩa andũ moka kũrĩa matũra-inĩ moranie ciũria, no mwende rĩngĩ gũthondekwo barabara ĩno, kana for example dam kana agriculture. Hĩndĩ ĩyo mwanjĩrĩria kũrania ciũria icio na mwaheana mawoni manyu rĩ, nĩ kũrĩ andũ, by essence ya constitution article 201 ĩrĩa ĩheanaga ũhoro wa public participation, nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo andũ nĩ marorio ciũria na ũrĩa mangĩtanya kana mangĩenda gwĩkĩrwo. Koguo budget process ĩkoragwo it's a whole round year cycle ĩrĩa andũ makoragwo makĩũrania ciũria. Koguo ũndũ ũgekĩrwo, okorwo mwaria ũhoro wa kahũa, macani, iria, rĩkanjĩrĩria gũtanyĩrwo gwetherwo mbeca icio. Nĩkĩo iguaga mwaka ũyũ ũngĩ ũroka rĩ, kana ona hĩndĩ ĩrĩa waigua ateti arĩa magĩkaga campaign makiuga twaingĩra nĩ tũgeka. Koguo ĩkoragwo nĩ ta public participation. Na gũcokia kĩũria gĩaku nĩ atĩ budget process ti one day event. Ũmũthĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩa twĩtaga culmination of all that process. Ĩkoragwo nĩ kahinda kanene kuma o mwaka, hakuhĩ mwaka mũgima, andũ makĩũrania ciũria na magĩtanya ũrĩa magwetha mbeca icio. Nĩ ngatho na kĩũria kĩega mũno kĩu kĩto mwĩroreri witũ nĩ egũkorwo agĩtahũkwo. No nyende tũkorwo tũgĩthiĩ nginya he Mwangi Kĩoni, nake tũthi mũico ũrĩa wa metha ĩno itũ, nĩgetha nake akorwo agĩtũtarĩria nĩ wega mũkenya ũrĩa ũratwĩrorera tũtanarikĩra thĩinĩ wa budget makĩria ambe ataũkĩrwo ũtiganu wa budget na finance bill nĩkĩ. Nĩ thengiũ mũno. Nyambe ngeithie mwĩrori wothe ũrĩa ũratwĩrorera thaa ici. Na harĩ marĩtwa njĩtagwo Mwangi Kĩoni CPA, ndĩ mũthatharu wa mathabu. Na ngĩgũcokeria kĩũria gĩaku, andũ nĩ magĩrĩire kũmenya atĩ budget ĩkoragwo ĩrĩ maũndũ marĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere gwĩka mwaka ũcio. Koguo ĩgũtũmĩra mbia cigana harĩ maũndũ ma kũrĩha mĩcara, harĩ maũndũ ma gwĩka development, ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbia cigana. Na nĩho maroka makauga atĩrĩ, expenditure kana mahũthĩro marĩa makũhũthĩka thirikari ĩno harĩ mwaka mũgima nĩ tririoni 4. Rĩu ũgacoka tondũ tũrahũthĩra tririoni icio 4 rĩ, nĩ magĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, ici tririoni 4 rĩ cikuma kũ? Rĩu nĩho tũkaga tũkauga ũhoro wa finance bill. Na rĩu ĩno finance bill nĩyo ĩrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũkũhũthĩra tririoni 4 rĩ, tũgũcirogota na kĩ? Na hau nĩho rĩu finance bill yũkaga ĩgatarĩria wega, ĩkauga imwe cikuma harĩ igoti, na magoti maya harĩ bũrũri witũ nĩ maingĩ. He marĩa tũmetaga value added tax, VAT, nĩ tũrĩ na income tax, nĩ tũkĩrĩ na excise duty na mangĩ maingĩ. Rĩu nĩmo mokaga magatwĩra harĩ igoti nĩ tũkũhota kũrogota tririoni 2.9, harĩ deficit ĩyo ĩgũtigara ya 540,000,000 mau twerwo nĩ CPA mĩano namo ma top up. Iria ingĩ nacio tũgwetherera rĩ, nĩ tũkũheo kuma mabũrũri mangĩ. No tũheo kĩndũ twĩtagwo grant nĩ mabũrũri mangĩ nĩguo tũhote kũiganĩria mahũthĩri maya maitũ ma mirioni 4. So budget ĩrĩ mwena ũmwe wa expenditure na finance bill nĩ kũrogota magoti. Nĩ wakorwo ũgĩtarĩria wega mũno, na no nyende tũtikambe kwaria na mheshimiwa hanini, twambe tũthiĩ harĩa he wakiri atũrĩ, tondũ nĩ watarĩria wega budget nĩ mwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩgũkorwo kana bũrũri ũgũkorwo ũkĩhũthĩra, na finance bill nĩ ya kuonania mbeca iria kũrĩa cikuma cia gũ finance budget. Wakiri, hihi tondũ nĩ ĩtwetereire ĩgakorwo budget ĩno kana finance bill ĩgĩtemanio o kiumia gĩkĩ kĩngĩ, tondũ ĩkĩrĩ na thikũ 10 na cikĩrorete onacio gũthira rĩ, kũngĩgakinyanĩra finance bill ndĩnahĩtũka, ĩgakorwo na effects irĩkũ kana ĩkaharagania gĩthemba kĩrĩkũ budget ĩrĩa ĩgũtemanio mũthenya wa ũmũthĩ? Thengiũ mũno bwana Ikua na Muthoni na mwĩrori wothe wa Inooro harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na nja ya bũrũri, na nĩngwenda kũgeithia makĩria andũ aitũ a kũrĩa Njiko Dagoretti South. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ once o toguo CPA auga atĩ finance bill ĩkoragwo ĩgĩ provide chance ya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrogota kana tũgũ fund budget, ũhũthĩri wa mbeca. Nĩ twauga twĩna bill ya 4.2 trillion ĩrĩa thirikari ĩkorwo ĩkĩhũthĩra thĩinĩ wa magoti, thĩinĩ wa parliament, obici ya mũnene wa bũrũri na mũnyinyi wake na ministry tofauti. Then gwakinya kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, then no mũhaka bill ĩtĩmbwo assembly ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩria, na tũkoretwo tũkĩhe mahinda maingĩ mũno tũkaheana nginya opinion itũ ta kĩama kĩa mawakiri na other entities, ICPAK nĩ maheanĩte mawoni mao, members of the public. Koguo rĩu wiki ĩno ĩroka nĩ ajumbe magakorwo magĩikara mbunge mathiĩ through proposals iria ciheanĩtwo thĩinĩ wa mũswada ũcio na mahĩtũkie atĩ thirikari nĩ yaheo rũtha yongerere magoti ma income tax marĩa tũgũkorwo tũkĩaria ũmũthĩ, kũrĩa magoti mekwambatĩra okorwo nĩ ngari cikuongererwo bei. Na ingiuga tũngĩhoya atĩ ajumbe aitũ nĩ ona magĩhĩtũkagia, tondũ no mũhaka thirikari ĩkĩrogote kĩgĩna na no mũhaka mũswada ũcio ũkĩhĩtũke nĩgetha tũgĩkorwo na kĩgĩna gĩa kũrani bũrũri wega. Mũnene nĩ atĩ makorwo magĩ consider mawoni marĩa maheanĩtwo, tondũ matingĩkĩhĩtũkia njĩra ya gũkorwo makĩrogota mbeca and then reduce the tax collection o ta ũrĩa Mr. Miano agweta, tondũ mũngĩkorwo mũkĩambatia thũgũrĩ ya maica ĩthiĩ igũrũ makĩria, then collection no ĩkorwo ĩ thĩ. Koguo nĩ gũkorwo defeat the whole logic ya gũkorwo makĩhĩtũkia watho ũcio wa finance bill. Koguo wĩra witũ nĩ atĩ onokorwo parliament nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhĩtũkia watho ũcio, ĩhĩtũkie ĩgĩconsideraga mawoni maitũ, tondũ tũrabatara thirikari ĩkĩran na thibitarĩ cikorwo na ndawa. Ndaigua nĩ gũkoretwo gũtarĩ na nginya ndawa cia njanjo ihinda iraihu mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na nĩ ndĩronete kĩama kĩanyu kĩa LSK gĩkĩyumĩria kuga atĩ thirikari ĩngĩhĩtũkia mamwe ma maũndũ marĩa ĩkũhĩtũkia, nĩ mũgũthiĩ igoti-inĩ, kana ĩngĩaga gũtĩa mawoni ma akenya ũrĩa marĩa marutĩte, nĩ mũgũthiĩ igoti-inĩ. Nĩ tondũ twanona budget ingĩ hau kabere na twanona kĩama kĩanyu gĩkĩyumĩria hĩndĩ ciothe, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtĩa mawoni ma akenya guoka nĩ mendekithia ma watho ũcio wa kĩgĩna ũrĩa no mwaka ũhĩtũkio nĩguo ũkinyanĩrie budget ya bũrũri? Ingĩenda mũkenya wothe amenye atĩ kĩama kĩa mawakiri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, mũsimamo witũ nĩ atĩ twarora bill, twarora watho wa finance wa 2023 na 2024, watho ũyũ ĩno bill ya mwaka ũyũ ĩracenjia most of the gains iria twahetwo last year. Ũgakorwo okorwo hena igoti twanyihanyihĩirwo, okorwo nĩ wa kũhũra thimũ kana gwĩkĩra internet, rita rĩrĩ rĩkongererwo. Koguo nĩkĩo tũraugaga maga gũthikĩrĩria mawoni maitũ, tondũ nĩ kũhĩtũkia bill ĩno ĩhana ũrĩa ĩhana, maica ma mũkenya megũkorwo magĩthiĩ igũrũ makĩria. No mũhaka tũthiĩ igoti-inĩ tũ challenge, tondũ hatirĩ hĩndĩ tũngĩkĩmĩka atĩrĩrĩ. One of the example, na nĩ tũgũkĩaria tũkĩenderea na tabarĩra ĩno ya ũmũthĩ, ũgakora mũnene wa ũrogoti wa igoti, nĩwe the commissioner general wa KRA, nĩ araheo a wide discretion atĩ no ahote kũgirĩrĩria objection ĩrĩa wĩna objection ĩrĩa okorwo wĩna nĩ ũrarĩhio igoti na werwo igoti rĩaku nĩ mbia cigana ũna na nĩ ũrapingana na ũhoro ũcio, we ena right ya gũkorwo akĩenderea kũrogota ona ũgĩchallengeaga ũhoro ũcio. Koguo ona ũhoro wa gũkorwo ũgĩthiĩ tax tribunal, tax appeal tribunal, ũka lose sense atĩ nĩ werwo we mũthoni wĩna thirĩ wa thirikari wa ciringi mirioni 2 na nĩ waigua nĩ ũrahinyĩrĩrio rĩu. Koguo ona kamũira ona challenge objection objection ĩyo thikĩrĩirio, ena chance ya gũkorwo akĩrogota. Koguo ithuĩ mũsimamo witũ nĩ atĩ mangĩaga gũkorwo magĩthikĩrĩria mawoni marĩa tũheanĩte, igoti no mũhaka tũrĩgĩthiĩ. Na ũrĩ hau ha mawoni o hanini tu, tũthiĩ kwĩ rĩu MCA wa Kĩrĩmũkũyũ, tondũ nĩwe ũgĩkoragwo kũrĩa andũ marĩ. MCA nĩwe ũtakoragwo, nĩwe ũkoragwo ta bridge gatagatĩ ga thirikari na mũingĩ, nĩwe wĩ hakuhĩ na andũ mũno. We kũrĩa kwanyu andũ marauga atĩa ũhoro wa budget ĩno? Wa mbere, thengiũ mũno Kate na Ikua, na nyambe ngeithie andũ a kũrĩa Mathĩra, kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ, na njuge njĩtagwo Mũrĩithi Ndagita, thurĩtwo Kĩrĩmũkũyũ, Mathĩra, Nyeri County, na njuge ithuĩ nĩ ithuĩ tũ interactaga na andũ o mũthenya o mũthenya kũrĩa ground, na expectation ya andũ nĩ atĩ mathĩna marĩa maragerera nĩ makũhota ku address nĩ budget ĩno. Twathikĩrĩria andũ marauga ayuthi aitũ matirĩ na mawĩra, koguo nĩ tũra expect minister wa finance akĩthoma budget ahote gũtũhe proposal ĩkũ address unemployment thĩinĩ wa bũrũri. Twoka ũhoro wa production ya indo iria tũrutaga ta kahũa, macani, iria nĩ thiĩte goro, production cost ĩ igũrũ, koguo arĩmi nĩ mara expect atĩ minister aheane proposal thĩinĩ wa budget cia gũthiĩ gũteithĩrĩria mũrĩmi ahote kũnyihĩrio ngarama na acoke ongerere mapato make. Rĩngĩ nĩ kwĩ maũndũ mangĩ twereirwo nĩ thirikari, ta rĩu ithuĩ kũrĩa kahũa nĩ twereirwo guaranteed minimum return, na andũ magĩthura thirikari mũno kwa ũingĩ nĩgetha makamenya atĩ kĩrĩa mararuta nĩ makũhota gwĩka atĩa. Ũhoro ũcio no ũhotire kũ reflect thĩinĩ wa budget nĩgetha mahote gũkinyanĩria promises iria ciatuĩkire cia gwĩka. Koguo maũndũ ta macio nĩmo andũ a kũrĩa macinani maratwĩra, na tũrehoka ũmũthĩ nĩ atĩ budget ĩno nĩ ĩkũ reflect the interest ya mwananchi ũrĩa tũra represent, na ambunge itũ nĩ magũkorwo makĩmĩthuthuria, makĩmĩrore wega nĩgetha makĩone at least andũ arĩa mamathurire nĩ magũtuĩka a gũteithĩka. Nĩ ngatho mũno. Reke twambe tũcoke hanini he CPA John Miano. Kĩũria kĩti ũkũrĩtie hau kabere kĩa kĩgĩmainie na process ya gũthondeka budget, mwatarĩria wega na mwĩroreri, ngwĩciria nĩ tũtwaranĩte rũgendo-inĩ rũrũ wega atĩ finance bill nĩ mbeca iria ciraharĩria budget. Nĩkĩ gĩtũmaga angĩkorwo budget ĩrathondekwo na hakuhĩ mwaka mũgima, tũgacererwo kũheana finance bill kana kĩgĩna kĩrĩa? Koguo tũkoragwo tũgĩtarĩra kĩndũ tũtarĩ. Wa mbere, na nĩ njũkire na katiba, maũndũ marĩa mothe tũkwarĩrĩria kana maũndũ megiĩ nginya gũthondeka budget, katiba gaka ka Kenya nĩko the driving force kana nĩko bible. Budget hĩndĩ ciothe ĩgĩthondekwo rĩ, katiba gaka gaitũ, chapter 12 ya constitution rĩ, yaragia ũhoro wa public finance. Article 201 yaragia ũhoro wa openness, ũrĩa ũhoro wa gũthondeka budget kana mbeca cia mũingĩ cibatiĩ kũhũthĩka. No nginya andũ morio ciũria, na nĩ ndacokera ndauga nĩ article 201 ya katiba gaka. Ũngĩũka ũhoro wa kũrio ciũria kana andũ marorio ũrĩa makwenda gwĩkĩrwo rĩ, thirikari hĩndĩ ciothe ona ĩkĩingĩra nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo short term, medium plan, framework. Kwĩna medium ĩrĩa short term no ĩthiĩ ta one year, medium term no ĩthiĩ ta 3 years, long term no ĩthiĩ ta kĩoneki kĩa mĩaka 5. Koguo hĩndĩ ĩrĩa thirikari yoka into play rĩ, nĩ ĩmenyaga kana nĩ ĩciragia ũrĩa ĩngĩka in one year, in 3 years, ĩkwenda gũkorwo ĩkinyĩte ha in 3 years, ĩkwenda by the time 5 years, long term, nigetha ona ũngĩcoka kũrĩa makaunti-inĩ kũrĩa mũhecimu wakoragwo rĩ, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo CIDP, County Integrated Development Plan, ĩrĩa yumaga na kĩndũ gĩtagwo ADP, Annual Development Plan. Ga plan ka mwaka ũmwe rĩ, twauga mwaka ũmwe tũgwĩka atĩa, tũgũthondeka atĩa rĩ, no nginya ma project by 5 years ĩgũkorwo magũkorwo makinyĩte ha. Tũcoke harĩa ha mũingĩ, nĩ worio kana nĩ worio no mwende kahũa gathondekwo, no mwende macani mathondekwo, for example. Wacoka wanjũria kĩũria, finance bill ĩno rĩ, yagaga kũheanwo in time nĩkĩ? Ta rĩu ngwĩciria for the last one month nĩrĩo andũ makoretwo makĩmĩarĩrĩria. Na njoke oho njuge kiugo finance bill andũ kaingĩ makĩigua 2023, no nĩ ĩrarĩ kuo na nĩ ĩkoragwo kuo, no ũrĩa andũ matataũkĩtwo nĩ kĩ, na ngĩgĩciria rĩngĩ nĩ kũringana na magoti ũrĩa magĩũkire ma 2023 na rĩu 2024. Finance bill nĩ ĩkoretwo kuo mĩaka yothe, na bill nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩrahĩtũkio nĩ mendekithia. Ingĩũrio kana kũringana na ũrĩa ĩno ĩhana, this green copy rĩ, ti kĩndũ kĩrĩ kĩretĩkanĩrio nĩ ambunge, nĩ amu mbeca kũrogota na kũrogota igoti no nginya mbunge ĩtĩkĩrie, tondũ we waikia kura yaku rĩ, wa donate powers ciaku kũrĩ mũjumbe athiĩ agũikĩrie kura. So finance bill ĩtarĩ ĩraikio ndĩngĩtuĩka Finance Act. No nginya ĩthiĩ mbunge yahĩtũkio kana ĩhĩtũkio with amendments, na hau nĩho tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno, tondũ katiba gaka ũguo rĩu kahana gatingĩikio nja gothe. Tugaga na Gĩthũngũ, "You cannot throw the baby with the bathing water." Nĩkĩo tũracirĩra tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ ha hangĩenda hathondekwo, hanyihanyihio kana mbeca cirogotwo na njĩra ĩrĩkũ. Rĩu nĩ gathiĩ mbunge gakwarĩrĩrio, kahĩtũkio gatuĩke Finance Act. Finance bill ĩno rĩ, kũringana na ũrĩa ĩbatiĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ, for example, moka kanitha, acio aya aheshimiwa, mheshimiwa ndagita mũrata wakwa ne haha, nĩ ũiguaga akĩũria atĩrĩrĩ, no mwende twake ndemu, gabara gaitũ gaka nĩ gathũku. Ũrĩa mũingĩ ũtarĩ wataũkwo rĩ, nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũgĩkithio public participation. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ public participation, no ũrĩa rĩngĩ ĩtakoragwo ĩrĩ forum, na hĩndĩ ĩyo nĩ makoragwo makĩrecord. Ngwĩciria ona hĩndĩ ĩrĩa campaign, tondũ ta siasa cia 2022 nĩ wonire cigĩkwo na njĩra nene, ũkaigua no wende gĩkundi fulani gĩkĩ tũkĩhe mawĩra ĩ mathi magake kũndũ kũna. Ĩkoragwo ĩrĩ public participation, tiga no ũrĩa rĩngĩ mũingĩ wa Kenya atawoyaga na serious. No kaingĩ mũingĩ wa Kenya ũcokagia ĩ to everything. Mũingĩ wa Kenya ndũrĩ wakinya kuga aca, tiga rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkorwo na political tensions. Ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari he handũ yagĩte wĩigĩrĩrĩki wa kũrehaga rĩu a draft ĩ kana rĩu mandĩkĩte in papers, tondũ ĩrĩa public participation ya ngari-inĩ rĩ, ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩtake serious, tondũ ti maũndũ mothe magwĩka atĩa makuoyo. Na ngwĩciria nginya nĩ ũronire mbunge ĩkĩrwo nĩ yanyihĩrio thikũ cia kũ-discuss kana the time limit. Kũringana na niĩ, and this is by all fairness, hau niho ndĩreciria hena thĩna, na niho gĩkatiba habatiĩ gũkorwo hakĩrorwo. Ũkona he watho wa article 21 ya katiba yunĩtwo atĩ document ĩno mũingĩ ũbatiĩ kũreherwo. Ta rĩu ona nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ nayo, ona rĩngĩ akĩmĩonera haha green copy, na angĩ maragĩciguĩra rendio-inĩ. No nĩ ngwenda kũũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa handũ ha gwĩtwo Njogu-inĩ na Nyuki, mũndũ wĩ haha kona Ndagurĩti, mũndũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Ganze, nĩ aikarĩtio thĩ akerwo nĩ ũrĩtaxagwo kĩna na kĩna, akauga agetĩkĩra, tondũ ajumbe wa donate power ciaku kũrĩ mũjumbe rĩ, article 1 ya constitution icokaga ĩkauga atĩrĩrĩ, Powers icio rĩ, no gũkorwo ũkoragwo donatĩte ta ũrĩa mwene session ĩno rĩ, ndangĩkorwo haha, no nĩ akwĩhokeire ũkorwo ho. No ti kuga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũrĩa gũtarenda rĩ, no oe powers ciake na ecokerie session yake. Reke Koguo twambe mũingĩ twĩkĩre wa gaturumo Kenya- hau. John Miano, tondũ nĩ ndona mathaa maitũ no mathiĩte, na nĩ wakorwo ũgĩtarĩria wega, wauga harĩ na gathenya. Mĩtaratara ĩno ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ harĩ na kanya gatatwarirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩtĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra mangĩ makĩria, nĩgetha nake wakiri nĩ arĩtwĩra kwagĩa kanya ta gaka gũthiaga atĩa. Ĩndĩ mbere ndaya, mwĩroreri, reke twambe tũikĩrie hanini. No mbere twambĩte gũikĩria hihi, tondũ ndona ithaa rĩrĩa rĩthiĩte na mbere ritũ, nĩ wega gũkũririkania ndũmĩrĩri iria ũngĩkorwo ũgĩtũkinyĩra nacio nĩ gũtwandĩkĩra kũgerera 22488. Oho no ũgerere kwa Inoro o mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana. No nginya nginya na hau, reke twambe tũikĩrie, nĩ tũgũcokereria ihinda rĩtarĩ kũraya. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ, tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70%, nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000, na interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House, third floor, na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719 880 883, website nĩ www.togetherasone.co.ke. Ũngĩiga ngari yaku mbere ya nduka yakwa nĩkĩ? Mĩige na kũu. Niĩ ngũiga ngari haha. Nĩ atĩa ũgwĩka? Ũrenda ndĩmĩige mũtwe-inĩ waku? Ngũiga haha. Ĩno ngari ndĩramĩiga haha. Ĩka ũrĩa wĩkaga. Andũ nĩ mageragĩra thĩna, no nĩ monaga kĩhonia, na inyuĩ ona mũtirĩ na thĩna, tũmathĩna twanyu nĩ tũnini. Hatĩka-inĩ gĩthaka-inĩ, Ngai nĩwe mũhatũri wakwa thĩna-inĩ, andutagĩra kũrũa mbara gĩthaka-inĩ, mbara ciakora ngaririkana anahatũra. Ũngĩenda kũigĩra rwĩmbo rũrũ gĩthaka-inĩ ta rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, oya thimũ yaku rĩu, ũhihinye *812*790#. Thiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV, na ririkana, Inoro TV nĩguo mũciĩ wa aini othe. Ngatho cia mwanya, mwĩroreri, nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ũmũthĩ, kũrĩa tũrarongoreria ciĩgiĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025. Nĩ tũrĩ na ageni gũkũ studio, no ihinda rĩrĩ tũkwamba gũteng'era kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Kamau, atũtarĩrie uge wa aikari aku ũhuana atĩa. Kamau, angĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete, mwaro nĩ waku. Nä ndĩrakwamũkĩra na njĩra kuma mwena ũcio wa studio, mũndũ ũgĩtwo Gathoni, na gũkũ nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na aikari a kaunti ya Nyĩrĩ arĩa marĩ na mawoni matiganĩte megiĩ budget ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthomwo ithaa rĩu rĩngĩ, na ndĩrenda nyitanĩre nao ĩmwe kwa ĩmwe. Nyambĩrĩrie na mũthuri wĩ haha. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre atĩrĩrĩ, budget nĩ ĩrathomwo thaa 8, ũkwenda kĩ na kĩ gĩkorwo gĩkĩmũrĩkwo nĩgetha gũtigĩrĩra we nĩ wagunĩka gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ? Mbere niĩ ndĩ mũikari wa Nyĩrĩ, ngwenda mambĩre ũhoro wa thibitarĩ na ũhoro wa gĩthomo. Na ũhoro wa kahũa na majani na iria na nĩgetha irio cia ng'ombe igũithio thĩ nĩ ũndũ mwananchi wa kawaida ndakakorwo mũgate kana kĩrĩa kĩngĩ nĩ ambunge matigathiĩ gũkoma mamenye wananchi nĩo macagũrire na matige gũikara ũguo ta andũ matareciria ũrĩa mareciria nĩ ithuĩ twamacagũrire no matũgũithia na bajeti ĩno no magatũkora thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kana kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. Ndamera mamenyerere matigathiĩ kũheo gĩa kũrĩa matũgũithie nĩ ũndũ nda ciao nĩcio mendagĩra magathũra mwananchi wa kawaida. Thank you, thank you. Muthuri ũyũ ũngĩ ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Budget ya mwaka ũyũ rĩ yatigio ciringi birioni 700 cia development gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũrĩ na barabara ya Marũa, mũrĩ na barabara ya Mau Mau ndĩrĩ yarĩka. Mũkwenda minister wa kĩgĩna ekĩre mbeca sector-inĩ irĩkũ iria ikũmũteithia? Wa mbere kĩrĩa ndingiuga, mbeca icio ciĩkĩrwo thĩinĩ wa health na macukuru, ciana itige kũingatwo mũciĩ, na mongerere mbeca cia irio na mabarabara kinya Mau Mau cirĩkio ciothe, tondũ nĩ igirĩtie andũ maremwo nĩ kumĩria irio. Yes. Na program ya irio nĩ ĩratuĩkĩte nĩ kwehera macukuru-inĩ. Hihi we wĩ ta mũciari ũkoragwo na mwana mathukuru, no mwende minister acokie kĩgĩna kĩrĩa kĩratangĩkagĩra irio cia ciana mathukuru-inĩ? 100% acokie, tondũ ithuĩ ciana nĩ iraumia mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ, indo nĩ irathũkĩire kĩrĩa mĩciĩ-inĩ, na nĩ tũrenda gĩthomo nĩgetha ciana itige gũthiĩ kũnyua njohi. Ĩĩ, na marore biũ biũ security, na security matirĩ mararia na nĩ kwenda kũrorwo. Yes. Ah, thank you. Mũthuri ũngĩ ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Budget nĩ ĩrathomwo thaa 8, ũkwenda kĩ gĩkorwo gĩkĩrongorerio makĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ũkĩririkana gũkũ nĩ mũhandaga kahũa, nĩ mũhandaga macani na maũndũ ta macio? Okay, wa mbere, budget nĩ njega, ti atĩ nĩ njũru, no thĩna wa thirikari nĩ atĩ ĩra touch on ĩrarora o revenue, ĩrarora on spending na revenue, no ndĩrarora on development, tondũ ta rĩu kwaria marĩ ta rĩu uga nĩ mare birioni 700 nĩ cia development, koguo ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ta most of it ĩgũthiĩ recurrent expenditure iria menacio, na kwaria ma ũguo tiguo tũrenda, because there is no way. Ta rĩu thaa ici, ta rĩu nĩ marongerera magoti instead of thirikari ĩcirie ĩrĩa ĩgũ create jobs nĩgetha hote gũ create revenue. Actually, ona budget ĩyo target yayo rĩ, nĩ ĩroneka ti realistic, to angĩkorwo makũrehe budget ya bilioni hakuhĩ 4, yet in realistic nĩ kambuni cikũhingwo nĩgetha budget ĩno ĩkĩhote gũkinya. Actually, I think nĩ kĩroto mena kĩo kũringana na budget ĩyo, na ũrĩa kũrathiĩ rĩ, I don't think nĩ makũ achieve. Ah, marĩtwa maku? Njĩtagwo Gĩtonga. Thank you, thank you, Gĩtonga. Mũthuri wĩ haha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Budget nĩ tiririoni 4, mamwe ma maũndũ marĩa ũngĩenda makorwo magĩkĩrĩrwo mbeca nĩgetha ũgunĩke we wĩ ta mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ marĩkũ, Njũgũna Ndung'u agĩthiĩ, waziri agĩthiĩ gũthoma budget? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Kagenyo, nĩ mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ. Mbeca icio nĩ cikũgaĩrwo nĩgetha itũteithie rĩ, ndingĩenda ciambe ituĩke cia gũteithia kĩndũ ta thibitarĩ na macukuru, na makĩria mũno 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 rĩ, mbeca ici nĩ irorwo na njĩra ĩrĩ igũrũ mũno, tondũ tũhĩtũkagia budget ĩthomagwo na tũgatigĩrĩra nĩ ciagairwo andũ, nĩ magairwo korwo nĩ andũ ma barabara, na ũgakora barabara itinarĩka na mbeca nĩ ciacokio treasury. Ngauria atĩrĩrĩ, kaĩ gũkoragwo ona kambuni ĩmwe, kaĩ gũtarĩ kambuni, kaĩ kambuni ĩkoragwo ĩrĩ o ĩmwe tu nĩgetha barabara mbeca ĩgatuĩka nĩ ciacokio treasury? Ũguo no ndingĩenda ningĩ makorwo makĩrora ningĩ nĩ matige ningĩ okorwo nĩ ta budget, okorwo nĩ ta watho ũcio marenda kũhĩtũkia rĩ, nĩ matige gũkuithia Wanjikũ mũrigo mũritũ mũno, nĩ tondũ rĩrĩa twekwo ũguo rĩ, na tũrĩ na no tũrathomithia rĩ, rĩrĩa tũraigĩrĩrwo mĩrigo ta ĩno mĩritũ ũguo rĩ, tũgũcoka twĩke atĩ na gũtirĩ matiratũgũithĩra gĩthomo. Ũguo nĩguo ndingiuga. Haya, thank you. Ndĩrenda tũkĩrĩkĩrĩria kana tũkĩaria na ũyũ, ũtwĩre atĩrĩrĩ, kaunti nĩ iraheo birioni 400 thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ, na gũkũ nĩ kuongererwo kuma budget ya mwaka ũcio ũngĩ ya 385 billion. Mbeca iria iroka makaunti-inĩ nĩ mũrona ta ikũmũteithia ikĩrutwo kũrĩa thirikari-inĩ nene? Ha marĩtwa njĩtagwo Wacira. Niĩ ũguo kĩũria kĩu wanjũria, ndĩrona mbeca ici ta marenda tu ciao cia gwĩkĩra mũhuko, tondũ ũngĩrora ona mbeca iria cituĩkaga nĩ ciarutwo cia gũtwara mathibitarĩ, cia kũrĩha mandagĩtarĩ, cia kũrĩha arimũ, arimũ matirarĩhwo. Koguo niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, ta budget ĩno mareka nĩ ũndũ wao oiki, matirekĩra Wanjikũ nĩ ũndũ wa nda ciao, tondũ ũngĩrora wega mbeca cia development inaruta ona kĩ, na nĩ wona mabarabara gũkũ marathũkirio nĩ kĩrĩa nĩ mbura, gũtirĩ kĩndũ matireciria ũhoro wa gũcokia barabara icio, gwaka barabara icio. Twarora rĩu ningĩ ũrore andũ aya no anga kĩndũ marenda gĩa no anga kĩndũ marenda kĩao gĩa gwĩkĩra mũhuko. Koguo hakwa niĩ nguga budget ĩno ndĩkahĩtũkio, macoke ngarangino. Mandĩke budget ĩngĩ ya development na kila kitu, na mbeca irorwo wega ũguo mũndũ ũcio ũmwe haha mbere yakwa auga, tondũ mbeca ici macokaga kũiya magekĩra mĩhuko. Yes. Thank you, bwana Wachira. Mwanake wĩ haha, ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Budget ĩno nĩ ũrona ta ĩgũkũhutia we wĩ ta mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ? Ĩĩ, niĩ wa mbere ngenda kuga atĩ mbeca ici rĩ, ũndũ wa mbere mabatiĩ gũciĩkĩra mwena wa thibitarĩ, mekĩre mwena wa thibitarĩ, mekĩre mwena wa cukuru na security mũno mũno makĩria, matikarigwo nĩ no rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa mararora mũno rĩ, mararora maũndũ marĩa matangĩteithia andũ arĩa matarĩ na gĩthomo mũno. Rĩu anake, kwarĩ mbeca ciarĩ ciĩkĩrwo kĩrĩa-inĩ kĩa anake, kwarĩ mbeca ciĩkĩrwo nĩgetha anake mebundithie makothi, ciateithirie anake. Mbeca icio ndiũĩ kũrĩa ciatuĩkire cia gũthiĩ. Rĩu nĩtũrenda thirikari magĩka budget rĩ, ona mbeca icio cia development nĩ tũrahoya ciongongererwo, nĩgetha rĩrĩ thibitarĩ rĩ, reke tũtikage madawa, atĩ mũndũ agathiaga thibitarĩ no thaa ici thibitarĩ gũtuĩkaga nĩ ya tũhũ, no ũngĩthiĩ mũndũ ahũthagĩra makĩria ya ciringi nginya 10,000 ũngĩkahona nginya kamũrimũ gatarĩ na kũrĩa karĩ. Nĩ tũkũhoya thirikari ĩrore maũndũ ta mau. Thank you. Aya, thank you mũno, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria aikaria nĩ aingĩ, no nĩ ũndũ wa mathaa nĩ ngũkorwo ngĩcokia mwaro mwena wa studio. Macio arĩ mamwe ma mawoni ma aikaria gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ megiĩ budget ĩrĩa ĩrĩgĩrĩire gũkorwo ĩgĩthomwo mbunge-inĩ ya gĩbũrũri mathaa-inĩ ma mĩaraho ĩno. Mwena waku studio. Thengiũ mũno Kamau kuma kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ gũtũhe uge wa aikari acio megiĩ mendekithia mao kana kĩrĩa marerĩgĩrĩra kuma na budget ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthomwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ nĩ tũrĩ na mũtongoria gũkũ studio-inĩ kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Nyĩrĩ, ũrĩa nĩ MCA wa kuma kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ, kũrĩa nĩ kĩrĩa Mathĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge, nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria ĩhi tondũ nĩ aikari aingĩ hau nĩ twakorwo tũkĩona atĩ mwĩhoko wao marauga atĩ nĩ marehoka atĩ nĩ makuona umithio. Thirikari nĩ yakĩrehe budget ya mbeca ici ciothe, no rĩu thĩna wao ona ti mbeca ici, nĩ makuona umithio kana nĩ makuona kĩrĩa kĩrarutithio wĩra na mbeca ici. Na tondũ nĩtwona thirikari cia kaunti nĩ igũkorwo ikĩgunĩka na nyongerera ya mbeca kũrĩa igũkorwo ĩkĩamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni birioni 400, no twĩre ĩ hihi nĩ gũkorwo na ũguni kĩgĩna gĩkĩ kuongererwo, nĩ gũkorwo na ũguni kũrĩa matũũra-inĩ, nĩ ũkuonekana ũndũ ũgũcenjia harĩ tabarĩra iria ikoretwo igĩkinyanĩrio nĩ thirikari cia matũũra? Thank you mũno, Kate. Wa mbere njuge ithuĩ ta counties nĩ tũrogũ benefit na 20 billion extra kuma kĩrĩa twagĩire nakĩo mwaka ũyũ twĩnaguo ũrathira, 30th June, na nĩ kuga maũndũ marĩa tũrekaga nĩ tũkũhota kuongerera kidogo. Changamoto ĩrĩa tũngĩkorwo nayo ithuĩ ta county nĩ atĩ mbeca ici sometimes nĩ ũndũ wa gũkorwo thirikari ndĩrahota gũ collect revenue kũringana na ũrĩa ĩtanyĩte, ĩkaga kũ hit the target, ĩkaga gũkorwo ĩtarĩ na mbeca. Mbeca ici kaingĩ nĩ ũkoraga itinahota gũkinyĩra county mũno mũno kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ta rĩu as we speak, county itũ ya Nyĩrĩ mbeca iria twĩrĩgĩte kũ receive nĩ ya March 2024, nĩ tũra receive kĩgĩna gĩa April, May na June, na koguo ũgakora ona tũngĩkorwo nĩ tũgũthiĩ kũhe maendeleo kũrĩa thĩinĩ wa kaunti citũ, nĩ gũkwaga mbeca cia kũhota kũhingania maendeleo macio. Koguo nĩkĩo gũkorwo na some challenges. Mwananchi no age gũkorwo akĩerewa nĩkĩ gĩtũmaga hihi tũtuĩke nĩ twaheo mbeca na itinakinya, no ũrĩa tũrauga nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo ithuĩ ta kaunti itũ nĩ tũkoretwo tũkĩheana ndawa. Rĩu ũngĩrora twĩna fund itũ twĩkĩrĩte ya health bill, na nĩ tũra appreciate atĩ community health volunteers, thĩinĩ wa budget ĩno ĩrathiĩ gũthomwo twĩna 74 million ĩrĩa ĩrĩ kĩgĩna kĩrĩ thĩinĩ wa health gĩkorwo gĩũka gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũhote kũrĩha andũ acio matũteithagia thĩinĩ wa preventable measures ĩrĩa tũreta primary health care. Ũguo ngakiuga kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ tũrahope thirikari measures iria ĩreka ya gũ collect revenue nĩ ĩgũkinyanĩra, nĩguo ona mbeca iria tũra planĩra gwĩka development ituĩke cia gwĩka atĩa, cia gũkinyanĩra, tondũ rĩu haha tũraria ũhoro wa deficit ya over 543 billion, no harĩa tugĩte twĩna 3.4 trillion tũra expect ire revenue iria tũkuoya. Tũngĩaga gũkorwo nĩ tũgũkinyanĩria mbeca icio kũringana na finance bill ũrĩa ĩratanya, nĩ kuga hena development ĩgatuĩka ya kwaga gũkinyĩra andũ thĩinĩ wa macinani, na hau nĩho harehaga challenge thĩinĩ wa understanding ya mwananchi kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũrauga nĩ mwaheo 400 billion no niĩ ndinakorwo ndakinyĩrwo nĩkĩ nĩ development ĩrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩkinyĩra? Na nĩho tũkaga tũgakorwo na indo ciĩtagwo pending bill, tondũ rĩngĩ nĩ waheanire wĩra No mbeca ici itiahotire gwĩka atĩa, kũrĩhĩka. Tũgakorwo nĩ twa carry forward mathirĩ nginya wĩra ũrutĩtwo thĩinĩ wa kũrĩa ground. Koguo kaunti ĩrĩa ĩtarenda gũkorwo na pending bill rĩmwe no yage gũkorwo ĩkĩheana wĩra mbeca icio itekĩte atĩa, itakinyĩte. Na tũrĩ o hau ĩ, nĩ wakorwo ũkiuga atĩ kwĩna mbeca kuma thirikari nene itarĩ irakinyĩra thirikari cia kaunti, tondũ tũtigarĩtie ta thikũ 18 tu mwaka ũyũ wa kĩgĩna ũthire na twambĩrĩrie mwaka ũyũ mwerũ wa 2024-2025. Mbeca ici nĩ igũkorwo ikinyĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 18, na nĩ ingĩaga kũrutithio wĩra ĩ, ithiaga kũ kuma hau? Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ no nginya mathabu ma kaunti mahingwo mai mweri 30 mweri ũyũ, na koguo ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ thĩinĩ wa revenue fund itũ mbeca itũ ira transfer kuma national government ciũke the county government. Koguo angĩkorwo kwĩ mawĩra twa planĩte gwĩka na makaheo andũ, tondũ thirikari ĩrutaga wĩra na suppliers na contractor, koguo nĩ maheo wĩra, marĩkia mageka atĩa, makarĩhwo. Koguo mbeca ici ingĩkinya harĩa ũtarĩhĩte, ĩyo nĩyo ĩtagwo ĩthiaga ĩrĩ pending bill. Koguo ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, mbeca icio ti kuga nĩ icokaga. Ũrĩa ciĩkaga, tũgĩthondeka budget ĩno ĩngĩ ĩno tũrathondeka, gwĩ kĩndũ twĩtaga supplementary budget ĩrĩa tũgeka mathabu mothe mahingwo maybe mweri wa August na kũrĩa September. Mbeca iria mũtahotire gũ spend ituĩkaga carried forward. Yatuĩka carried forward, ikanyitana na mbeca iria mũraheo mwaka ũyũ. Koguo mbeca itituĩkaga cia gũcoka. Ũrĩa ciĩkaga nĩ gũkinyanĩria itakinyanagĩria gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩ tondũ mbeca icio rĩngĩ nĩ cioka icereirwo. Ta rĩu already nĩ icereirwo, koguo andũ aingĩ, over 50% ya andũ arĩa marutĩte wĩra thĩinĩ wa kaunti itũ ya Nyĩrĩ, mahota kwaga gũkorwo makĩrĩhwo. Koguo ndũneka kĩndũ gĩtagwo absorption. Absorption nĩ kuga ndũnatũmĩra kĩ mbeca ici. Na mheshimiwa, tũrĩ o hau, tondũ wakorwo ũkiuga wega mbeca iria citanahũthĩka itwaragwo mwaka ũyũ ũngĩ wa kĩgĩna, nacio icio ciacererwo ikaruta wĩra rĩ? Tondũ nĩ twakĩona cia mwaka wa 2020 na 21 nĩ ciathi harĩ kĩgĩna kĩa mwaka wa 2022 na 23, ningĩ nakĩo nĩ gĩatindĩkwo. Kaunti cikoretwo cikĩrĩra mbeca ici cirakinya rĩrĩa gũcereirwo. Twatuĩka kĩgĩna gĩkĩ no gũtwarwo mbere, mũikari akagunĩka rĩ? Rĩu ũguo nĩyo situation ihana, unless rĩu gũthiĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo a balanced budget. Balanced budget nĩ kuga budget ĩtarĩ na kĩ na deficit, kana ĩnyihio budget itũ ĩkorwo ĩkunderwo kidogo, tondũ ũrĩa ĩraneneha na ndũrahota kũ raise mbeca icio, no nginya ũrĩkoragwo na thirĩ harĩa mũico. Na koguo mbeca ici ciria itanatũmĩka cituĩkaga cia gũ carry forward, na PFM Act yugĩte atĩ you are supposed to reallocate the fund to the intended purpose ĩrĩa ya budget mwaka ũyũ. Koguo ũrĩa tũgeka supplementary, andũ aya mahetwo wĩra kana wĩra ũrĩa waheanĩtwo na ti mũrĩhe ũrĩa back, nĩgetha mahote gwĩka atĩa, kũrĩha. Again, tũngĩkinya mwaka ũyũ ũngĩ by June, gũkorwo ningĩ kwĩna mbeca ingĩ ciacererwo gũka kũrĩ andũ, tũrĩkoragwo hingo ciothe tũrathiĩ tũra operate in arrears. Na ũguo nĩguo most of the government ĩkaga. Koguo ũrĩa tũgwĩka ithuĩ ta county nĩ kũgeria nginya kũ raise our own source revenue, tondũ kwĩ mbeca ciheagwo nĩ county, nĩ national government, na nĩ kũrĩ mbeca iria twĩkaga atĩa, tũnganagia. Koguo ona national government ĩkĩaria ũhoro wa finance bill, ona ithuĩ kũrĩa nĩ tũraria ũhoro wa county finance bill itũ ya measures iria twĩkaga nĩgetha tũhote na ithuĩ kuongerera magoti maitũ, nĩguo tũhote kũ raise, kũnyihia deficit itũ ĩrĩa ĩcreatĩtwo nĩ ũndũ wa budget kwaga gũkorwo iganĩte. Nĩ wakorwo ũkiuga wega mũno, no nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩingĩrĩra hihi thĩinĩ na kũrikĩra makĩria wa mathabu marĩa tũkĩrĩ namo o makĩgĩmainie na budget. Na he kĩũria kĩrathumbũra andũ aingĩ rĩrĩa kũratuĩka tũrĩ na thirĩ, no twatua kũrĩha thirĩ ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Kĩoni, tũrakora twarĩha 1.08 tririoni atĩ nĩ cia kũrĩha maciaro ma thirĩ. Thirĩ witũ naguo tũkarĩkia rĩ? Thengiũ mũno, Ikua na Mũthoni. Reke tuge ũhoro wa public debt ũrĩa ĩkoragwo yũĩkaine. Ũngĩrora mwaka ũcio ũrathirire, nĩ twarĩhire debt itũ ya 1.1 trillion. Ũngĩrora budget ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ gũthomwo ũmũthĩ, ĩna ithabu rĩa milioni 540, that is 540 billion trillion. Ĩyo nĩ deficit. Koguo nĩ kũmaanisha atĩa? Koguo na twathoma budget ĩno rĩ, no tũkũhoya rĩngĩ, tondũ budget ĩno tũrahũthĩra 4 million 4 trillion, no hena kĩgĩna kĩraga. Koguo mbia imwe nĩ tũkũrogota gũkũ Kenya na ingĩ tũhoe na kũ na kũu nja. Rĩu warora icio tũrahoya rĩ, nĩ cikoragwo na interest. Koguo kũmaanisha Onokorwo budget itũ nĩ ya 4 trillion, thirikari nĩ ĩrageririe mũno rita rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ 2023, 2024 yarĩ bilioni 900, nĩ ĩracinyihirie ciroka 540. No mwaka ũyũ wa 2024 na 2025 rĩ, thirikari nĩ ĩrauga atĩrĩ, nĩguo tũnyihie deni itũ rĩ, reke tũrĩhe 1.3 trillion. So as long as thirikari no ĩrathiĩ na mbere, no tũrĩhoyaga na nĩ tũrĩhotaga kũrĩha mathirĩ mau. No kĩrĩa ĩreka rĩ, nĩ kũnyihia ĩrathiĩ ĩkĩnyihagia thirĩ ũrĩa twĩkaga atĩa, tũkoragwo tuoete, nĩguo gwakinya handũ tukona GDP ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ na kĩrĩa tũrarĩha rĩ nĩ ĩrahota gũteithia mũkenya wa kawaida. Na nĩkĩo ũrona marĩhi ma mwaka ũyũ nĩ makuongerereka na 14% compared na mwaka ũrĩa ũngĩ. Handũ hau nĩ hathiĩ wega na rĩrĩa tũrauga nĩ twarĩha, tũcoke kũrĩ bwana Miano. Debt ceiling itũ tũrĩhĩte 1.08 trillion na budget itũ nĩ ya 4.006 trillion. Hena ũndũ twĩkĩte ta bũrũri? Hatirĩ ũndũ twĩkĩte. No niĩ nyendaga kwaria itakũbucia, ũrĩa tuga without flinching an eye. Na niĩ njugire hĩndĩ ciothe tũkwaria rĩ, tũkĩaria maũndũ ma finance bill na maũndũ ma budget rĩ, guiding principle nĩ kĩ? Nĩ katiba gaka twahĩtũkirie, because finance bill na budget rĩ itingĩtuĩka supreme gũkĩra katiba. Katiba gaka nĩko gabatiĩ gũtũ guide. Ngĩcoka thĩinĩ wa katiba gaka rĩ, article 203 ya constitution yugaga atĩrĩrĩ, twarogota mbeca ciothe rĩ, charge number one kana vote number one should go to national interest. Mbeca iria twarogota, na nĩngũkũhe ngerekano nawe wĩ mũndũ kĩũmbe, ũngĩthiĩ kĩbarũa ũthũkũme ciringi 100 rĩ, we ũngĩamba kũrĩa ĩ kana ũkwamba gũthiĩ gwetha credit, ũthiĩ ciringi icio 100 ũrute credit, ũhũrĩre thimũ wanjĩrĩrie kũnjetha atĩ nĩ ũrenda kũndĩha thirĩ, nĩ interest cia mũciĩ waku, ciana ciaku cirĩe. Ciringi iria 10 cigũtigara rĩ, nĩcio ũgũthiĩ na mbere kũnyihia kĩ deficit ĩrĩa ũkĩrĩ nayo ya mathirĩ. Na nĩ njugire na nĩ tũgũcokera, angĩkorwo katiba kana finance bill na finance act na kĩndũ gĩtagwo budget itira align kana itiratwarana, itirĩ within the framework of this constitution na itiratwarana na kĩndũ mheshimiwa akũgwetete gĩtagwo Public Finance Management Act, PFM Act, then gũtirĩ hĩndĩ mũngĩkorwo he handũ mũrathiĩ. Nĩke ngũhe ũhoro wa kũnyihia mathirĩ, tondũ niĩ ndanamanyihia. Kũrĩa Kenya National Trading Corporation ndakorire a loss making entity yamĩkaga loss. By the time ndĩraumire kũu rĩ, ndĩramĩtigire ina 1.8 billion top line. Kũnyihia mathirĩ formula nĩ hũthũ: wĩkĩre mbeca budget-inĩ, ũguo akuaga what we call a balance budget. Ndũgakorwo na deficit already budget-inĩ ĩyo. Nĩkĩ? Tondũ wa mbere nĩ ũratanya no gũgũkorwo na mathirĩ ona wĩkĩrĩte balance, okay? Tondũ kũringana na ũrĩa ũra project kũrogota mbeca rĩ, kwahotekaga ndũkarogota mbeca icio. Koguo kĩrĩa kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthondeka balance budget ĩtarĩ na deficit, mathabu macio mambe maiganane. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ, nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo incentives, gwĩkĩra incentives sector iria cingĩkorwo na ũkũria mbeca cingĩrogotekeka. Ngũhe ngerekano: hĩndĩ ĩrĩa woraga industries kana manufacturing, so ndũkũrogota mbeca, ona mbeca iria ũratanyaga kũrogota nĩ waciaga. So you continue to dig deeper. Na nĩ ngũkwĩra, ũngĩaga kũrogota mbeca rĩ, na already uma na deficit rĩ, deficit rĩ ti kuongerereka ongerereka. So kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩbatiĩ na national interest, national interest nĩ ũhoro wa health work, health nĩ njega, ũgima wa mwĩrĩ wa bũrũri ũcio, nĩgetha andũ acio mahote kũruta wĩra. Maũndũ ma national maũndũ ma macukuru, ciana nĩ cirathoma, gĩthomo gĩkuo, maũndũ ta macio. Koguo ũtambĩte gũthiĩ na vote number one ya national interest, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũthiĩ kũrĩha mathirĩ. In fact, national government yũkaga number three. National government rĩu nĩ ta ũguo ũronire kũhaka State House rangi, maũndũ ta macio ũguo, cirekeirwo 5 bilioni. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ũbatiĩ kwĩyũria rĩ, ta rĩu Kenya nĩ tugaga agriculture kana ũrĩmi nĩ uti wa mgongo. I don't see how you give State House 5 billion. Na no mbeca cia State House basically nĩ cia cai kũu na maũndũ ta macio. Of course na renovation iria ciragĩkwo, and then you give 2 billion to coffee, for example. No ririkane coffee ĩno rĩ, ũngĩkĩra mbeca nyingĩ gũkĩra 2 billion rĩ, nĩ ũkũhota gũthiĩ kũ export coffee ĩno kana macani, tondũ we are number one exporter of especially tea na macani maitũ na coffee itũ nĩ top quality. Tweka exportation rĩ, we are able to preserve our national reserves, kana nĩ twakorwo na kĩndũ kĩretwo nginya value addition, and from that value addition chain ũkarogota mbeca kuo cigathiĩ cigakũrĩhĩra mathirĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũra nĩ ta onayo ũngĩkorwo na mbeca thaa ici ũrogote rĩ, ndũngĩthiĩ kũrĩha mathirĩ. Ũbatiĩ ũmenye ũrĩa mbeca icio cikũingĩra, ũrutithie biacara, ũrĩhage mathirĩ kuma biacara-inĩ ĩrĩkũ. Ndiũĩ kana ngerekano ĩyo nĩ ĩratwarana. So na nĩkĩo gũcokia kĩũria gĩaku nĩ atĩrĩrĩ, vicious circle ĩno tũgũtũra nayo until the day we will make very targeted decisions. Twĩke targeted decisions. Ũguo ndauga no nginya wĩcirie ũhoro wa incentivizing manufacturing industries, ũrĩa mawĩra magũkũra na ũrĩa tũgwĩka more exportation. Kenya basically is a net importer than exporter, so no nginya twĩcirie to target ũrĩa tũkũ export economically, either nĩ manufactured goods and services or it is agriculture, which is our main backbone. Reke twacokereria tũkorwo tũkĩrora macio maingĩ. Kĩti nĩ twaigua mũtaratara ũrĩa rĩu tũkĩrĩgĩrĩire nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩka. No twambe tũthiĩ break hanini, arabu twacokereria tũkorwo tũkĩrikĩra makĩria. Tũtiracenjie na ndũgacenjie mĩtambo, tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩkĩ mũndũ kaĩ ndĩkũ gũkũ nĩ Fahari Homes nona ndĩkũ niĩ ũkinyĩte gũkũ no wĩgwatĩre gũkũ gwĩtagwo Gĩthioko. Mũigana wa mĩgũnda nĩ 50 by 100, nayo bei rĩ ũroretwo kĩrĩu nĩ ciringi 140,000, 140,000. Na gũkũ nginya nĩ kũirige maĩ rĩ ĩmarĩa thitima rĩ ĩiria njahĩ ĩno njahĩ nĩ ndĩrenderio. Ndũrenderio, wendanĩirio na mũgũnda we no kũgetha na nĩgetha wĩtĩkie tũtirĩ na itherũ rĩ, director tamũhe ũhoro. Ĩni ũcio nĩ ũhoro wa ma. Marĩtwa makwa nĩ Benson Mũnana, director Fahari Homes, na onawe no tũkũrehe gũkũ wĩgwatĩre. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111. Gũkũ nĩ mũciĩ. Rũhonge rwa waki wa barabara cia mataũni nĩ ruo The Kenya Urban Roads Authority nĩ rũraririkania a Kenya bata wa kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma bara nĩguo gwĩthemana na mĩtino. Mũingĩ nĩ ũrathingatwo kũhũthagĩra kũrĩa kwĩna footbridge na zebra crossings na gwĩthema gũtwarithia ngari barabara-inĩ iria ciĩna mĩiyũro ya maĩ. Atwarithia a ngari nĩ mararirikanio atĩ rĩrĩa marĩ taũni-inĩ magĩrĩirwo kũhũthĩra thibindi ya kilomita 50 harĩ ithaa na gũtwarithia ngari na thibindi ya igũrũ no gũcũngĩrĩrie ikuũ. Oho atwarithia a nduthi nĩ mararirikanio bata wa kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma bara. The Kenya Urban Roads Authority, transforming urban mobility.